Wendo ngegetarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ matatu-inĩ no mthĩrĩri thoko-inĩ no mthĩrĩri jeshi ya nduthi no mthĩrĩri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka Same Records Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre nawe kwĩre no njĩre
wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wee mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, wee nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho, kiuga kĩrambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gĩthambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene, Ngai aremire mathibitarĩ, ndaneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cio iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndareirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ciugo ciothe nĩ woraga, narĩ mũhene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩna ũira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Thank you so much. Etagwo Lucy Mwangi ũmũthĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, atwambĩria tũrungũrwa metha, atwambĩria na njĩra ya worship. Very nice song. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, nacio njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩtarĩrĩka. Hallelujah, good morning. Gĩthaa gĩathĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho. Mathaa nĩ matatũ ma kũmatha, mathaa nĩ matatũ ma gũthũkũma, mathaa nĩ matatũ ma gũikia kĩndũ mũhuko harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you, we mwega wa mathaa. Mwathani agocwo, tũmũkumia Yesu Kristo
kwanyu kuhana atia? How was your weekend? How is your Monday? Ni orairie mwaki ni orokire komatha tugaitina kunitha ici na kwa twasimatha tucione irumia moko nake Ngai atoteithie gucira mata. Karibu sana ona macio tuginotana Inooro FM na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututue session yaku na ni Monday tariki 3 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025 ethanya muthikiriria handetwe na ndeka 49 na thank you rehothio to live on Facebook page itu etago Inooro FM, YouTube to live Inooro FM, X na Inooro K, TikTok Inooro FM ko guothe thie tu kamurata witu thie kure muna wa SMS 22989 reke tumenye we how is your Monday morning. Muthenya mweru kiumia kieru gitumi kieganu agiakwira Ngai ni thengio tugaga wakira rocine wa matha wakora na manama wino gima mwega wa mwiri nyuna ndakurangiria maguru maku thi nginya kumagara kuma haha guthia handu hangi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida etikogerera na kana guthingaca na kio kiumia giki kieru twambiriria na njira ino no tukwamba twambe turigithie gifungo kigima kia rwimbo ruru ni rwa Lucy Mwangi. Undu wa mbere ni rwa worship na tukwingira thiini wa mudi ya rwimbo ruru. Niguo tuina gifungo kimwe tuina gifungo kimwe. Mundu ngiota kwa moko make na iguru oe moko na iguru. Mundu ngiota kurugama hari ari mundu guthie na mbere na wira wake athikiririe turwimbo ruru athianie naruo thiini wa roho. Amen. Yes. Same Records. Jehova ile twaliaku wewe monene waita tira iriogera ya nyinge wendo ngegetaririka. Jehova ile twaliaku wewe monene waita tira iriogera ya nyinge wendo ngegetaririka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero ituĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita,
irio geragane nyinge wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gĩthambe ciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Asante sana Lucy Mwangi. Ni Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩtarĩrĩka ithaa gĩathirĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria rĩu nĩtwambatĩtie woiro wega rĩu kuma mũthikĩrĩria nĩ kũmatha na favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ pendo rinene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna ũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ wonanagia kuora nĩ woraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka thaa inya mũthikĩrĩria kĩhanda wega na ndagĩka 20 kana 37 kana thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 23 mũciĩ ũtukino wa Tana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka anyitagwo kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ mũthikĩrĩria ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthĩrĩrĩke ndoka tũmathe ona niĩ njĩtagwo Kamonde. How are you? I'm very fine kĩhiki rungu rwa metho nawe ndaigua wega mũno rwĩmbo rũrũ rwandirikania atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ atĩ mwathani nĩ arĩ hinya na nĩ kũrĩ ũndũire ta rĩu hĩndĩ ĩyo arauga atĩrĩrĩ ndatũraga gĩthima-inĩ ndĩ mwonju mũraika ũkĩu njuge maĩ au njuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kwenyo nĩ ohonio ũcio warĩ ũndũire ũrĩa warĩ kuo matukũ macio atĩ no kinya mũndũ oke ũkorwo we wĩ mwonju na hakorwo na mũndũ wanyu ũgwetereire oke agũikie maĩ-inĩ ũhone no mwathani nĩ okaga kũhũthĩrĩra ũndũire agoka direct maũndũ marĩa ũndũire ũrĩa ũkoragwo bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ
wenda wĩra handũ no kinya hakorwo na mũndũ ũkũĩ ũndũ irio ũrĩa ũkoragwo mawabici-inĩ maingĩ rĩ nĩ atĩ no kinya ũkorwo na kĩndũ ũngĩruta You must know who is who. no Ngai nĩ okaga agathũkia protocol ĩyo yothe agoka ewe ndangĩtarĩrĩka Wow. ndaririkana hĩndĩ ĩmwe twĩ maĩ mahiũ rĩ niĩ ndathambagia kanitha Nĩ twambĩrĩria story twĩ deep. waka hĩndĩ ndenda rĩrĩ mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ amenya Ngai nĩ okaga ndĩ maĩ mahiũ rĩ he hĩndĩ twarĩ na mũrata wakwa na nĩ mũira tondũ nĩ athikagĩrĩria mũrata ũcio wakwa niĩ nĩ ndathambagia kanitha gwitũ kanitha kũrĩa ndathomaga nĩ ndathiaga Friday tondũ rĩu twagĩthomaga Saturday ngathiĩ ngagĩtaha maĩ ngathambia kanitha ngahura kũu nĩ ũndũ wa kũroka twĩ kũu tũgĩthiĩ na mũrata wakwa nĩ ndahunjagia mũno tũgĩthiĩ na mũrata wakwa nĩ akoretwo ahikania matiagĩaga ciana macarĩtie mwana makaga rĩu tũgĩthiĩ ũguo na bara akĩndarĩria thĩna ũcio wake tũgĩthiĩ gũthambia kanitha ndamwĩrĩte ndwara tũgathambie kanitha hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire Ngai nĩ anjiguaga tondũ twathiĩ kanitha-inĩ twanyitanĩra mũthuri ũcio tũkĩhoya Ngai nĩ amaheire mwana na ti ũmwe ngwĩciria thaa ici mega gatatũ Ngai ndangĩtarĩrĩka nĩ kũrĩ hĩndĩ okaga agathũkia protocol ĩrĩa andũ meciragia atĩ nĩ wahũthagĩra ĩrĩa ithuĩ twĩciragia no kinya ũmĩgerere wakarĩndĩ nĩ gũka hĩndĩ rĩ tũgeciria atĩ no gĩthomo kĩngĩkũheithia wĩra no Ngai nĩ athũkagia protocol ĩyo agoka agakuonia atĩ no ũhũthĩke handũ o ũguo we ũhana ũtarĩ na gĩthomo kĩu gĩaku ũtarĩ na gĩthomo kĩu ũtoĩ kana ũũ ũtarĩ kwambara icio cia igweta no tuĩke mũndũ kũrĩ niĩ ngĩrĩ kĩonereria ithe tiguo ĩni tondũ Ngai ti mũndũ yokaga agathũkia mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo wakarĩndĩ agatũma rĩu we no kinya egocithie nawe agatũma rĩu we no kinya ũtuĩke kĩu wendaga nawe mũthikĩrĩria rĩu twarĩrie mũthikĩrĩria to kinya maũndũ maikare ũguo we ũrenda na to kinya ũnyitwo nĩ guoko nĩ mũndũ ũcio tũire uga ndangĩgũteithia to kinya ũtwarwo hau we wendaga nĩ mũrata waku atĩ tondũ nĩ ho arĩ to kinya ũkinyio US nĩ mũrata ũcio waku wĩ kũu no Ngai nĩ athondekaga maũndũ ũgekora harĩa we wendaga gũkorwo ũtahũthĩrĩte mũhunjia ũtahũthĩrĩte mũciari ũtahũthĩrĩte mũrata we hoka mwathani no ũgakinya harĩa wendaga ĩni tũtiambĩrĩria mũthenya wega ũguo tũngĩrĩkĩria cũ hau rĩ akĩna andũ maheo mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na Ngai agocerwo oroho otherwise how are you? I'm very fine. Regaine Friday. Saturday was amazing yakwa. Wenya waira ndĩratindirie nyũmba ndinauma nginya frame ya mũrango ũguo. Yarĩ nyũmba throughout the day. So nĩngĩhurũkĩte o we. Magathimo karĩa tũrarithia na nĩndĩraiguire nyũmba. Ndĩrarĩ nyũmba. Ũrarĩ we. Fresh. Ũrarĩ we. Nathengũĩ. Ndĩrona rĩa ndio na mĩnoga. Rĩu last Monday aria mari live wira wari kunegena iki kina mahangova iki kinogete ta na nĩmakũringithanagia nongi makauga atĩa ndĩna mudi akwĩra hĩndĩ mwena ũngĩ gwathũkanĩte rĩu wananagia nakwo rĩu rĩ ndontoka kana mamudi watuĩkire nawe wĩnamo ĩndĩ rĩu ndamenyire ũrĩa twĩroragĩra nĩ atũĩ mũno tũngĩũka twĩna wana nĩamenyaga tũke twĩthĩ kidogo nĩmamenyaga marĩ nĩmanegenire mũno anegenire nawe ũramenya no kinya ũthondeke maũndũ ngwĩciria nani ndakĩrĩa mũno gu kidogo ndiahumũkĩte wega last Monday rĩ ngĩroka wĩra rĩ no Ngai na gũka gwaku no Ngai na rĩu mũthenya ndĩ fresh mũthenya nĩngũmenyaga niko sawa kabisa kũringana harĩa tũrarĩirie gĩthaa rĩ nĩngũmenyaga ndũngĩkĩithio tarĩ we yarĩ hau tũrarugĩrwo tũchapo nĩ brother yakwa wana ũratandĩka wega ndĩrarĩ mũciĩ ndirĩaga ndĩ chapo nyingĩ nĩ kamwe no harĩa Sunday mĩciĩ mĩingĩ rugagwo chapo kandũ ũyũ guo we mĩciĩ mĩingĩ Sunday rĩ nĩ marugaga chapo ĩkoragwo way ya bonding gũikara mwĩta family hanini wakora nĩ mũkũruga tũchapo niĩ ndibondete wikendi ĩyo tina boda mũkĩkaga bonding ithuĩ tina boda ona ngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ manyina nĩ marugagĩra ciana ciao tũpanicake weekend tondũ weekend nĩ mwaganagwo mũno either nĩ cukuru kana nĩ mawĩra ũgakora rĩrĩa mwĩ mũciĩ mwĩ hamwe rĩ inyuothe rĩ either as father mother and children nĩ weekend ĩyo so mũtumia nĩ athiaga extra step akauga ĩkorwo nĩ Saturday nĩyo twĩ hamwe ithuothe rĩ Saturday rũcinĩ mũkarugĩrwo tũmĩkorogo rĩu nĩcio nĩ kwanyu ona in fact na twĩciria naguo nĩguo tuoe ithuĩ Saturday rĩ
mukuru witu nyaturugagira tumikorogo Saturday tondu twi mucii ithuothe baba mwanyu angiari witu ona muthe ona guo gutuire wakora nyina wa ciana ri Sade ni amarugagira chapo mauga ngimetwarwo kwiri rararire mukioi ngimetwarwo ku mukioi yes gitwaro keio gitwarwo ku gitakiri ho Giko. murarugite kanini tondu ucio ni Sade ningi to nginya munine wakarinde kaiumite kwa Uhuru Uhuru ari mamaguo ngai mociari okire kurugira mikorogo eni no mukari au mukagayana na tithi guku kuri kana tumatumbi twa twa nyanya turugagwo tumatumbi twa nyanya andu haria ndio mugore cumbi okogore wa bairo na kiware itumbi no matumbi maria manyanya na gitunguru macio ona nyanya gwitu ithuĩ tũikagiria gakarati kidogo ngai wakarĩte mori ya matumbĩ ni Saturday tumatumbi twa nyanya na mugate na mũthenya no mũgũtirĩ thigũkũ Saturday twamenyaga mathi agaturugia matumbĩ maitũ hau na nyanya na mugate kana mikorogo yo ndirakwira Saturday kana he ũndũ mwĩtainwo na Uhuru aca nĩguo tuoe ni family bonding ndene si tumbi tiwanyu aca no munene wa kwanyu thirikari gutire just local people mukaria matumbĩ Saturday ndo njira ngainya thie gatana protocol kwanyu ni ndahũthĩrire kwanyu nĩ kĩonereria ndahũthagĩra protocol ngai eni mukaria matumbĩ na ti thigũkũ mukarugĩrwo mĩkorogo na sisi kuku na ti thigũkũ ni Saturday cabaci mwarĩaga rĩ narĩ citiarĩ na protocol nacio nĩ mwarĩaga maita time eni nginya maita merĩ harĩ kiumia nĩ mũwaine na thirikari we wĩ tutam we wĩ mwena wa tutam okay amaragia na kĩndĩkĩ na gĩthĩke mũno professor ithu nĩ wamũgeithia rĩu rĩ nditũmanĩte ngeithi rĩu rĩ mũkarĩa mĩgate ithu gwitũ wa Karĩndĩ rĩ mĩgate yarĩagwo Friday nĩ tũrugaga Friday nĩ ũndũ wa Saturday rĩu Friday mũkenyũrĩrwo kĩnuthu ithu tũtirĩ nginya mũthĩ ndiamenyaga kũrĩ we ngĩ yathiaga chapu mũtu warugagwo mũkauma mĩgate rĩngĩ twendi tũceke biũ tũkaingĩha hwainĩ ũcio tũkaheo kĩnuthu twerĩgania hau no ci nĩ mũkarĩa gĩtoero kĩheu ĩthirĩte mũthiĩ kanitha ndiũ kũrĩa yathiaga mami nĩ akuagĩra pasta umenye rĩu tũrĩ twarĩ ya kanitha rĩu no kinya ũkuĩre pasta na kana karĩa gaitũ kanini gagaikĩrio ũmwe mũhuko rĩu gathiĩ karĩra gakarutĩrwo gakenyũrĩrwo inyuĩ ithuĩ twarĩ ya kĩnuthu ũguo tu ni sapa hwainĩ na waru na thubu mũingĩ irio cabaci ciarugagwo na gĩtoero kĩingĩ kĩna thubu mũingĩ ndiũ kũrĩa mamiaga maĩ na mũno ahũraga waru maĩ mũtũngi acaragie waru na kũu thĩinĩ agĩtũihũrĩra acaragie na gĩciko waru ngĩthagĩra nginya mami njĩkĩra thubu kando ategwĩkĩra thubu kando na nĩ wa waru waru mũtheri ĩni na mboga kabici irio cia white tũmaguta tũni gĩtũngũrũ kĩingĩ gĩkĩ kĩa mahuti kĩingĩ rĩu ũmenye rĩu ũkaheo tũu Saturday ũgathiĩ kanitha rĩu ningĩ gĩtoero gĩkĩ rĩ tondũ gwitũ gũtiakagio mwaki thabatũ gĩtoero gĩkĩ hwaĩ mũgagĩkua gĩkĩheu wathiĩ gũkaura mũrĩrĩa ũguo gĩkĩheu rĩngĩ mũhunjia agagĩkuĩrwo gatheri na nĩ egũkĩnyua gacai na thamoci na heo cabaci ici atarĩ kĩo ndatũrĩte ndĩrirĩirie gũtuĩka mũhunjia koretiria kĩheo kĩa ũhunjia kĩaumire hau rĩrĩa mũhunjia witũ atugagwo mũhunjia witũ akĩroragwo ngaigua o kũhunjia ũkona nĩ areheirwo mũkurugucu we mũkurugucu ndwarĩ muoneki ũkona mũhunjia rĩu ndarĩa kĩndũ kĩna thubu ararĩa gatheri kega na nĩ gakarange na cabaci igĩrĩ na cai wake nĩ mũhiũ we ũngĩaga kũhunjia nĩkĩ kona na nĩmo matukaria wega warutĩrwo kũ karia onake kakamaga ithuĩ gwitũ matumbĩ kĩndũ ta matumbĩ tuwe nĩ kwendio mendagio itumbĩ gwitũ ndũngĩarĩa kũrĩa mami akũiguĩtĩte wagĩra itumbĩ atĩ muoka mwahũra
Ria huragwo he ndimwe athia akanyitwo ni roho wa mwathani akahurira rimwe mutu-ini wa cabaci riu rimwe kamutu-ini ka kilo 2 akahura rimwe so wale matumbo igana na ni akuragio kiria na muraigua itumbira recamirie muraigua matumbira macamirie migate na ni riu ni matumbe ndamonera guku Nairobi atete no uthie handu ugure matumbe uri oruge ndio tie twamona mendagio nginya meri tathio tware uke na sukari kweta ukaneyo matumbe meri no kerwo wimenyerere ndukaharage uroraga ugitwara thoko oititha ndio goithie ureheruire na karatathi ate gwikirio ni rikuo woi kaba urage mwana ndukorage itumbe Oyo ni mutumio ni anduire nyendaga gukwe rugano rwake ritwa riake etagwo Lea muka mukuru wa mundu wetagwo Jakubu na kihikio ni Jakubu ti kwenene turea ni kuriganirio ithio ria wetagwo Labani magiathikira unduire ni kamba kwienderwo ni Ngai kwendo ni andu kuri wira kamba kwienderwo ni Ngai ai wendo wa andu ndungikuigana riria urathingata kwendo thingata kwendagwo ni Ngai na riria uracaria kwendo caragia kwendagwo ni Ngai kuona tiria ni athuirwo Ngai agikiona wega mugirie maithori kimurathima na ciana kana gake kabere agigeta Rubeni toro yare kimwira riu ninde kwendwo ni muthuri wake onege Simeoni na Levi ndaigana kwendwo ni Jakubu ni kamba kwienderwo ni Ngai kwendwo ni andu kuri wira kamba kwienderwo ni Ngai ai wendo wa andu ndungikuigana riria urathingata kwendwo thingata kwendagwo ni Ngai na riria uracaria kwendwo caragia kwendagwo ni Ngai tereire kwendo ni muthuri wake ucio wetwo Jakubu na ni athingataga muno kunyitithanio nakio ria rake riendetwo uhoro wake ni atereire kwendo nginyanagia kinoga na riria ciarire Juda kiuga riu ngugoca Ngai ni kamba kwienderwo ni Ngai kwendo ni andu kuri wira kamba kwienderwo ni Ngai ai wendo wa andu ndungikuigana riria urathingata kwendo thingata kwendagwo ni Ngai na riria uracaria kwendo caragia kwendagwo ni Ngai mutumio gwitwo Lea ndirutaga maundu maingi muno nake no uturi uthikatite kindu kuma kwi mundu wa thi na ndukione ona mandiko ni maigaga mwihoki mundu wa thi ucio ni murume wenda kwihokaga mwathani matuko-ini ma muoyo wakwa ni kamba kwienderwo ni Ngai kwendo ni andu kuri wira kamba kwienderwo ni Ngai wendo wa andu ndungikuigana riria urathingata kwendo thingata kwendagwo ni Ngai
na rĩrĩa ũracaria kwendwo acaragia kwendagwo nĩ Ngai. Thank you so much. Hetagwo Phyllis Buthia. Rorotagwo nĩ kaba kwĩenderwo nĩ Ngai thaa mũgwanja thaa ithano mũthikĩrĩria tigetie ndagĩka 6. Thank you ndagucagura na gutua Inooro FM station yaku kona nyitagwo wa Karindi na niĩ ngetwo Kamonde na twĩ thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha. Thank you ginya kũrĩ we ũrandĩka SMS nĩtũkorwo tũgĩcingetia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no reke mbere ndaya tũkũthũkia kũrĩa kwa Viusasa tũkwete Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro muthenya ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscriber kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku ucoke wĩkĩra ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana o ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ no ũguo wĩna mweke meigi kana miaka meigi ya kuhotanira nijitekeria nega telefoni betting controller licensing board and license number 0000276 yeni na ni tukureka ndimaguthukie kuria kwa Wingu ndimoria kiuria kiega hihi wihokagira u andu aria wendete no hete wigirĩrĩki wa gutwara ciana ciaku thukuru no gutwaraga wĩra-inĩ kiwanja-inĩ kia ndege kana gukua mathaa-inĩ ma utuku hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku no hihi ũgũkuagĩra tũindo twaku tũrĩa ũrabatara tũmenyererwo mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũthũkĩrio tũindo handũ hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara hihi mũciari atwarĩrwo tũindo handũ no ũheaga wĩigĩrĩrĩki ũcio. Kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingu. Ũndũ ũrĩa mwega na mũthaka nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao ciothe na Wingu. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no ũndũ mũhũthũ no kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩ ha Play Store kana App Store ũdownload Wingu thimũ-inĩ yaku kana ũtũme kiugo Wingu kũrĩ 20425 utume kiugo Wingu kũrĩ 20425 ona bya kuona ucamba Wingu. Let's go. Very nice. Au ni hega. Wageithio ni nyina wa Brana na ni wageithio ni Jari Beba JB ni wageithio ni Joan Shikegwa wa Maketaraji mũrĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Gatanga Mũkarara stage gĩtao wake matano wĩkĩte broko mwena ũcio asante sana. Onesmus Amuohi kũndũ gwĩtagwo Njiro duka-inĩ harĩ kũu no manyitĩre mĩtambo na kũu no gũthirĩrĩka marathirĩrĩka kariki mũcobi wa Gathambi na Recho Jenga kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad asante sana. Ajathimane Tunda haria Rubiza Flyover na ragwagithiro Jeff Kehuha ithe wa Muiruri Jose Computer Jen Giturai na Jose Makanika maikara mũtambo-inĩ kĩng'ori wa Kitengera atĩra tũgeithie mamu ona baba wa mekuria mwena wa Narok na hena Immaculate Kim aratũra tũgeithĩke sana. Olivia Kefas Jacinta Mutua na mũndũ gwĩtwo Thuku Thiongo wa Magumu arajira akodani sana Njoki Murege arajira nake gũkũ na mũndũ gwĩtwo Esther Du arajira ngũgeithie sana. Suzy Pretty Victoria Wangeshi ona Kate Modi ya gũkũ marajira matingĩthengethia matingĩthenga mĩtambo-inĩ. Thank you asante sana. Samuel Maina Mataiga Kimotho Lefty Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo na ni wageithio sana ni mwĩtagwo Lucy wa Maitha Mary ona ke gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ona Busarafina kina kwenda Sarafina kina ndui ana Sarafina kina ndui ona Mr. Man ajira kugeithia na Shix Justin na mũndũ gwĩtwo mamake Jaden. Thank you. Tabitabizie kũrĩa mwena wa Gulf arajira nake kugeithia sana. Thank you muno. Tabitha Muthoni. Reke tumere thabarĩ citũ Kenya na kũrĩa na Kenya tũratwarwo nĩ View Travel. Ũkwenda gũthiĩ kũnyũ kwenda gũthiĩ Mombasa nĩ kwenda gũthiĩ Naivasha nĩ kwenda gũthiĩ nja wa bũrũri South Africa Japan China kũruta US kũruta Norway gũthiĩ kũndũ andũ metagwo View Travel matakoragwo
magitwara mundu no uthie mundu kiumbe kana mwita family kana mwita group koguo the nimugutwarwo na mukende thabari cianyu wona mwacagura View Travel na niguo maririe niguo mubangane wega namba yao ya thimu ni eno ni 0703254254 no mandikire SMS ona kana mandikire na njira ya WhatsApp ni magubanga wega gubanga guria guthie ko ni ndege kana ni self drive icio ciothe gabangwo kuria guikara ko ni mukawa kuria kwenda guthie gucera kuria kwina sites mwaki makuonia wega na nginya micokere yaku ugu ni kuga we wathie thabari ciaku we bata no wikinye na View Travel ni makoragwo na kindu gitagwo lipa mdogo ugu ni kuga aikoro mbeca ni nyingi no rimwe ni kuria cieka mumu ukariha kahora hari igakinya ugatwarwo kuria kwenda guthie itagwo View Travel Dream Explore Discover muthenya wa ira ri nike kurathire JCM re ndiwe kuheroga ndirakire ku wakare ndirakire JCM ona muingi tocio wonekete hindi na Obama okite kulikuwa na watu wengi ngai ndi ndona uguo ma reke ngenererwo ma ndinaingira thiini niki ndaikarira murango ndirakire ona matoro makwa ndirakiumite Murang'a ikonyora experience ndirakiumite ndigikinya hau uguo bypass ri ndirakwa ni hindi andu nao mokite ndiragura vuvuzela aya wena kinya vuvuzela ndambega bie maroka ndoida ya maya emeri ndramio ndiragambia andu maroka musafara reke wambie nduthire ingirire nginya kanitha thiini ndironire icio ciraingiririo nginya kanitha nduthi culture no ikorwo ni riu no imenya riu kamera ironanagia muno thiini jari ja nginya fara uguo nginya haria ramini andu aria marari kuu tothoma mohoro ri ukengwecia JCM ukengwecia JCM na riu kwina ingi andu kanjire na ndukuga bazuni mjamo riu ri menya tiriri menya no ikore andu tutirutaga ceci ko JCM mututaga ceci ate no gwe kanitha turana thiri wira wanyu ni kwirwo na mundu athomagirwo hau mbere kanitha cio wira wanyu na thire ni kwirwo nginya ite ni kwi kanitha nginya komburaga ite o sande ni musire haga kiu ikare ai kwi na bazu andu ingi muga bazu ndona nginya andu me PCA thamagerote ndarutete ceci kanitha ndathire ngirwo ndirutete ceci ngiuria ni kaunti iri kwi nginguthiaga ndakinya muhaka-ini tiarokire hiyo ndu maruta maruta we ngituthomere mohoro ma thaitha tugutroka kwaria horo wa JCM goro riu kurauma wa buru ni ndire ndona uguo ona nikio marahoreirio na ni mararengeirwo mitambo ni maronekire tiaga akiona ka live yao YouTube na andu 67 makirorera live imagine Facebook marare 40 thaithano muthikiria nturoka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari itũra rĩa Davison kũrĩa wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na Ikuru nĩ mathiĩte na mbere kũrũrũngana magĩtetia thĩna wa ũhaguku wa ũgitĩri, makaya mao magĩũka thutha wa mwanake ũmwe kũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ
na njira ya kurathwo na migwi ni batoni ya aici a mahiu riu aikari mahingite barabara ya kuma kuria Njoro kwerekera Mau Narok makienda honge cia ugitiri cikinyie na kuhitana na ekina aria matabanirie njuragano iyo. Tuthie mwe kwa mwe nginyagia mwena ucio wa Kihingo tunyitanire na mwandiki witu Robert Wamaina tumenye maria marahanika mahinda-ini maya. Robert, gwaikaire atia? Gathone toguo watariria ni ati thiete na mbere na kuhura kambi itura-ini ria Stormbili guku ni wodi-ini ya Kihingo Njoro kaunti-ini ya Naikuru na kuria muingi urokire kurungana no hingite bara kuma mathaa ma rucini kurumirira wici uria ukorirwo kihanika utuku wa gukia umuthi na mundurume umwe akorwo akiuragwo na koguo aikari mari na matuko ya kuona giki tigiko kia mbere rungu rwa mieri 3 mihituku kana mieri 3 iria thirite no imwe kwa mere korwo tukinyitana na amwe aikari twire kiria kirathie na mbere itura-ini ria Stormbili umuthi. Amarutwa makwa njitagwo Jane Njoki. Riu ithue kuma thaa 7 ni tukorirwo ni aici na riria mokire itura riri ria Stormbili ni matonyire kwa mutumia ogwetwo nyina wa nduta na moraga muriu kiunyamu na mamukorire gwake nyumba mamuhura mecare na mutumia ndari na hinya ni mundu mukuru. Riu ithue tukaigua turakarite tondu giko kiu ti kiega na nigituhutirie uici uyu wa mahiu koretwo kihanika kwa ihinda ririku guku kundu guku ni andu ni magiikite muno ng'ombe tukomaga nacio nyumba mburi taguo nguku turi kindu giaku ungiiga ati nigetha gituike gia guguteithia andu mokaga makagira wona magira matururagiria mwena uyu wa guku tereti uguo ithuĩ guku tutire na thayo ni tondu ona mwanake ucio ri ekugitagira indo cia nyina mundu tari na hinya arutaga wira wa kuihuria ngari no ri hindi ria iguire andu makiera nyunjiru wa nyumba yake niguo etire mamu wao mami ndugeku na nikura na aici ni mokire rĩrĩa maiguire ni etana mathingũrire nyumba mamuhura mucare macoka matwa murango mamunina no rĩu tũroria atĩrĩrĩ thayũ witũ rĩ ũkuma kũ nĩ tũgũthama gũkũ tũgũthiĩ Kenya ĩrĩ kwĩngĩ tiga ĩno twĩnayo gũthiĩ na njĩra nguhĩ twĩna ruo mũno tondũ itũra ritũ rĩa Davishoni nĩrĩo rĩhĩirwo mũno o mũthenya tũraga tũkĩiywo mokaga nĩ maiyaga ngũkũ makaiya ng'ombe makaiya mbũri rĩu kinya kwa nyina Grisoni mokire na maiya mbũri tũkinyĩrĩte nĩguo tũracoka tũkaigua atĩ kwa nyina Nduta Mũkenya nĩ ũragwo na mamuhũrĩte mĩguĩ na ithuĩ gĩkũyũ tũtiĩ gũthondeka mĩguĩ na ithuĩ kĩndũ gitũ kĩaiywo tũrutaga kũrĩa kwao no kũrĩa kwao itiyagwo ikarĩa huku. Thank you nĩ ngatho nĩguo maũndũ makĩhana no nĩ ndĩtwo tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Stormbili ũndũ ũmwe na gũkinyĩra ona kĩhoto gĩa bamĩrĩ no ũndũ ũmwe na itũra rĩrĩ kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kĩrahanĩka wodi-inĩ ĩno ya Kihingo Njoro gũkũ Naikuru no macio ndĩrĩ na morĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Sawa nĩ ngatho Robert Wamaina. Tuthie bukuria bunge ya gicigo kiu yageire ocuke mutaratara wa wandikani wa arutani na thari gicigo kiu ndi na kuri roguo kamiti egie mwathanire iroiga kuri no nyihu wa arutani mathukuru-ini maria mari mwena ucio na maria maramatagwo ni thirikari ya county tore turamenyithio ni Anthony Ndwiga agitengemania rivoti ino Musangi Mwaria mavanduri va mwene giti wa kamiti ya administration and devolution bunge ya county Embu vwa uthuthuria wa kamiti ino ni ati kamiti ino yonete gutie mavitia mekyo ni mbondi ya wandikani iya irigite kuma wirari. Rivoti ya kamiti ino ikiuga wandikani wari mwayanana warumirie mitaratara na watho wothe na gutiga ati ni mandikitwo guriguo kuvatie. Concerns regarding the recruitment of 8 ECD teachers by the Public Service Board, and what we aimed at was to determine if the board obtained the necessary authority, financial clearance, and if also the vacancies were properly advertised. Nwatonore kamiti ni kugathina munene ule uragomea cukuru cia ECD go kaunti ya Embu ni kunyiva kwa namba ya arimu aria mandikitwe cukuru ino. Kamiti ino ikiuga namba ya mwarimu umwe ukiringithania na namba ya murutwo aria marathomithua indi muno ukiringithania na uria kwendekithitwe. It's actually true that the county teachers to child ratio in Embu County is 1 to 35, and this exceeded the national recommendation of 1 to 25. What that means is that every teacher, as per the national standard, should at least have 25 students. Wavori voti ino kigwanario arimu ya mandikitwo kuthinga mathenya ma arimu aria matigite wira na njira imwe kana iria ingi niguo wana matiathuga budget ya thirikari ya kaunti ya Embu. The recruitment of these 8 ECD teachers, it also board confirmed that it operated without undue executive interference with merit
serving as the role or the sole basis of shortlisting and selection. Aliu ahambunge a kaunti Embu makienda mbundi ya wandikani ku kaunti ya Embu kuthingata waragania na uma kavinda karako irakwe kiandika aruti awira. Kegari primarily not having ECD teachers. They are there but they are board employed. We have an alarming rate of understaffing in the county as pertains to ECD teachers. Nge report kuma mbunge ya kaunti ya Embu Bitago Anthony Ndwiga. Ja ya bururi riu na mutongoria wa mung'ethaniro kuria bururi-ini wa Tanzania Tundu Lissu umuthi niguo areteka thitango cia kugeria kugarura thirikari. Lissu arokire igoti-ini rungu rwa rangiri munene mucii munene wa Dar es Salaam, cira wake ukiambiriria ciumia ithatu riu mbere ya ithurano nene na kiama giake gia Chadema ni kihotometio kuhuranira iturwa ciothe hari ithurano icio iria iraririo tariki 29 mweri-ini uyu turi wa 10. Arikitie ari wa keri hari ithurano iria bururi wa Tanzania wiriga guthagania mwaka-ini wa 2020. Anacukirwo mahitia ma guthugunda njama ya kugarura thirikari mwena wa thitango, kiuga ni akoretwo agituhoka miario ya kuria muingi uregane kana uthararie ithurano icio iria iraririo mwaka uyu. Ona gutwika ni akanite mahitia macio mothe. Ni ukumukira mohoro maya hamwe na magi na njira ya matemo ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa thita. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Njorua ya ihenya ria mita 100 gitaro-ini kia Africa Ferdinand Omanyala augite mwaka wa 2025 ni mwaka atangienda kuririkana kumana na maumirira moru maria akoretwo akiandikithia hamwe na gukorwo akigumirwo ni nguraro citiganite mahinda kwa mahinda. Omanyala augite riu ekwamba kuhonia nguraro ciake hamwe na meciria make mbere ya eciritie uria egucokereria hari mahenya ma mwaka wa 2026. I don't lose, I only learn. So that's the thing that I pick from every season. So now we are working towards the next season, trying to correct the mistakes that we made in the last season and just, get better in everything. Nguraro cia Omanyala ciratumire aremwo nginya ni kunyita itemi thiini wa ihenya ria final cia Diamond League mucii-ini wa Zurich. Nguraro iria ningi ciratumire aremererwo thiini wa mahenya ma Tokyo, Japan. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Utheru wa njuiri ni kindu gia bata muno makiria na atumia kaingi ntuthiaga salon tugathondekwo njuiri igathakara. Hihi ni uri weyuria utheru wa tauro iria ikoragwo salon-ini ikoragwo ihana atia? Utheru wa tauro cia salon wagirwo gukorwo wikirirwo na njira nene muno. Uguo ni ta kuga ciagirwo guthambio maita maingi uria kwahoteka nigetha mundu ucio ngiroka guthondekwo akore cie theru nigetha onake agithondekwo aigue aiganire. Ni twikirire utheru wa indo ciothe kuma njuiri nginya towel iria ikoragwo salon-ini. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matumethini. Netuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Njorua ya ihenya ria mita 100 gitaro-ini kia Africa Ferdinand Omanyala augite mwaka wa 2025 ni mwaka atangienda kuririkana kumana na maumirira moru maria akoretwo akiandikithia hamwe na gukorwo akigumirwo ni nguraro citiganite mahinda kwa mahinda. Omanyala augite riu ekwamba kuhonia nguraro ciake hamwe na meciria make mbere ya eciritie uria egucokereria hari mahenya ma mwaka wa 2026. I don't lose, I only learn. So that's the thing that I pick from every season. So now we are working towards the next season, trying to correct the mistakes that we made in the last season and just, get better
in everything. Nguraro cia Omanyala ciratumire aremwo nginya ni kunyita itemi thiini wa ihenya ria final cia Diamond League muciini wa Zurich. Nguraro iria ningi ciratumire aremererwo thiini wa mahenya ma Tokyo, Japan. No, I haven't still achieved what I wanted to achieve in 100 meters, and I know the journey is a bit longer, but you just need to be patient. I want to get that gold medal, of course, in a major championship. So that's what we are really working towards, and just being patient, and putting in the work. Tuhingire mwena wa Mara kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuria Nancy Kangai aratutamburukiria mukwa wa maumirira ma ngucanio iria ciratindire cigithakwo weekend iyo. Mithako weekend ya thirakiriri gia Kibala nele rathakaga mithako ya quarter finals muthenya wa igoro. Kirabu kia White Dove baramenyanaga na kirabu kia Thanda ya bakula ngolu inya White Dove pena ngolu imwe. Liga na bobaratintimuranaga na kirabu kia Umoja bakula ngolu ithatu. Liga ya umana ngolu Iruma na bobarathakaga na kirabu kia Sky Boys Iruma ya bakula ngolu imwe. Sky Boys itina macokio ni kagita karia bamwe ba mashabiki baria bakonjerete mithako no bagitariria. Kenyua Dickson na ngukenua ni mubiro umuthi. Mubiro ari sawa the refs barari sawa na tugukena no tugucinda na nande no tuguqualify wa semis. Tunataka kushukuru na tuombe mubiro uyu ngi ugikinya bonza tumwire thank you na ugikinya we expect much na tugwetikia Umoja ni yegacinda mebire kuthi wega timu no jiendelete gwikakamua na mwangaza ino ni tukuga jana wamejikakamua na baria ba kirabu kia Thanda baria bacindite bagitariria na ni tukenete sana nundu bwa guthaka kiumu twathaka muthi na tukithi semi final we are very happy na tukwexpect na semi final tumba kuwin methania mithako kuma Mara Bitakangai Kirim. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Netuva wa mathako na Inooro FM. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Amire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araira nginya mahoya. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume, ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na Wakarede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Uyu ni mwago wa Mserere, Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njitagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wakarede, Simon Kamonde, mũrĩo mũtheri. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no Mthĩrĩri, thoko-inĩ no Mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no Mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
Mukuduri mukuru amotirima Ramenya ne kuonga nanga makamuno Kayake karone wendi wakungakura Kerade na kionga iba wakera dime Nanige dona lera kakura ngona gya kulia Nanige dona lera kakura ngona gya kulia Kongondera ina kulia ngima kanyinera Nageria gotegere jana nikaota Magego mayane na mone magathira Nageria kulia gatheri na nikaota Yeure na magego ria kire urahota Na ndokone togo turo tare wakura Ondo kure ni ugathekania ndu na mauru Ondo kure ni ugathekania ndu na mauru Wati wakana ke magatema yenya Yenda geria gwithara ngathindikana Kuraga bisana ngoro nirianga kura Kawa ya ngai kona wa kunyita mutwe Ngai twana toto twakwa utorathime Mumero yo wa mwiri wakwa ndiwonage Na nigethona rĩrĩa ngakũra makandeithagia Na nigethona rĩrĩa ngakũra makandeithagia Iroya nyenende mũno nĩngaũtiga Rĩrĩa ngakũra mwĩrĩ wakwa nĩũkarega Ona ngĩheo itaya ngero nyinũke Ona kĩandĩkwo ithenya rĩakwa na kĩarute Rĩu wĩ mũnini ruta wĩra na hinya Kũrĩ mũthenya ũgakĩawoe mũtirima Ningĩ nĩ kũrĩ ndĩ ũgathiĩ ũrĩrĩ ũgĩcayaga Ningĩ nĩ kũrĩ ndĩ ũgathiĩ ũrĩrĩ ũgĩcayaga Iretu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa Tũkagerago harĩa ndĩ na nditwarĩrie Kũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra Ngaruta wĩra na kĩyo ndikanerire Ngaire hinya tondũ nĩwe heanaga Na ũndathime ũnjehererie mĩtino Mĩaka yakwa yakinya yo kũu ndikanerire Mĩaka yakwa yakinya yo kũu ndikanerire Baza Rũinĩtwo nĩ Wainaina wa Kĩandege nake Kĩandege Junior karũkunyorwo rĩngĩ refresh rwĩtagwo rĩrĩa ngakũra rũrũ igua Kaza Asante sana Kĩandege Junior rĩrĩa ngakũra ithane mũthikĩria na ndagĩka 21 gũkũ nĩ Koinoro good morning igua Nduona to gakũra Ara nyĩmbo imwe mũndũ athikagĩrĩria Taina mũthuri ũcio Ũkamba gwĩciria rĩake Ona mũthuri ũcio wĩna kĩng'athũ kĩu rĩ Ũkona ũrĩa ngahana rĩu Ni wani ndagĩciria ũhoro wa cũcũ Angai angĩgũkinyanĩria mĩaka igana rĩ Ũmenya nĩ ũrĩohagwo ĩno extra large Ũmenya ũngĩkinyia mĩaka igana rĩ No hau Ũngĩkinyia mĩaka igana wakarĩte ndũngĩmenya ũkĩmetuĩra Ũigua waihũga Agora nyĩmbo imwe mũndũ athikagĩrĩria ũgeciria reality ya nyĩmbo icio nĩ nyĩmbo icio ntarumbororo is a matter of fact
ndi mundu agakora ure moni kuriaga nyama icio riaga kagwa kau riaga ure moni gakariaga gabebe kau komuriaga ure moni kuriaga ginya gatheri niguo gecama kahinda kau nigagakinya. It is inevitable, no nginya tigo korirwo riri tugakinyo turia tu turia nyendete turia tucua igua tukageraga aria ndina nditwaririe niki oragambisa na ngoro riria ngakora ngaihurwo nikio nona kaire tugaga gacua ri urare mone ukariria niki irehurangi akimenya ri ndihuraga ngi agani ase una ndimenya ndi kindu menyaga ngithi kahinda kaitana toto twakwa ene ma da wenya ende vyake gakinya tigo guona ndaipokora okohwe next turaraji na wenya ungiambĩrĩria next turaraji thie nyihitie to mundu akura ni ahinyaraga urutagwo njoo takana ndata ndaura mbica ũrĩa ngahana rĩ wakũra ingĩtĩa aga nĩ atĩrĩrĩ tiga ũhurũkire no ũgakũ ũmenya nĩ either ũhurũke tene anokore ona Jebu akiuga atĩ ndũkamenyaga nĩ amokire gũkũrora nginya ciana ciaku ciĩragia ũtaugira wĩũ nĩ Jose okire ndio nake Jose no mũkũrũ icio tondũ nĩ mahũthagĩra ma-headphone rĩ matũ nĩ morire atĩ nĩ amokire nĩ gũkũra wani ũkũrĩte andũ rĩu ndũkamenya cokia tũmoko na hathutha ũkuaga mwana imaginary nĩ ũkoragwo ũtigĩtie nĩ gũthirĩte ciana ciaku na kĩrumi na mũkonyo nĩ gwĩthua kĩrĩa ũkorwo nakĩo kĩnene gĩa kũmagaĩra nĩ kĩrumi na gũthiĩ magũrũ matheri menya nĩkĩ mũndũ ndaiguaga gwĩkĩra mũndũ akora ndaiguaga gwĩkĩra iratũ ndaiguaga gũthiĩ magũrũ matheri kũmena maĩ no mũrũe na cũcũ wanyu ũkĩmwĩre ethambe igwĩthamba ndiethamba nĩ ngũkua nĩake kinyaga mũndũ akamena maĩ no mũrũe na cũcũ wanyu ũkĩmwĩre ethambe mathũire maĩ nokorwo nĩ arathiĩ handũ ethambaga magũrũ karanga tĩri agathiĩ ngurubu kahinda kau nĩ karakinya tũgakũra ũgakorwo ndũrakũra menye nĩ kũhurũka wakorwo ũhurũkĩte tene ũcagũre one thing must happen ikaba gũkũra anake makona wĩ mũkĩu ona ũrĩa ritho thia tũgakora cũcũ atĩ ndamenya WhatsApp tũkoragwo twĩ nyenje tondũ kaba thaa ici tũramenya AI video gwakorwo na maũndũ maingĩ tũkokaga tũkoria nĩ ndũ ĩno matukũ maitũ twahũthagĩra WhatsApp icio nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri ndarutaga Royal Media ĩrĩa yetagwo Royal Media ĩrĩa yetagwo Royal Media ndio nĩguo ndagũrire nduci ngĩiga gĩthĩi gĩkĩ mũrarũĩra ndoro ici akwĩra ona ũngĩkorwo wĩ mũtheru atĩa makinyia mĩaka 70 na ũkarega maĩ ũguo ndatwarĩria hiki ona wĩhake makeup ũkorirwo ndũgakinyia 70 ũgethambaga ciana igĩũka gũkuona nĩ gũboconi ũkerwo nĩ aroka mami wĩthambe ngĩthiĩ kũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ethambaga moĩ gwĩthamba nĩ ũgĩthiĩ handũ ndirethamba ũkorwo mũciĩ ona ũkorwo kũu mĩaka ĩrĩ gũtindarĩ handũ arathiĩ ĩyo mĩaka ĩrĩ
Angeutia akune gusema polisi yakuna haukienda uri ndonge wendaga na mundu utari muthuri akurari no nginya hayo tuburi twiri tuticiaranaga tukware aturatumaga thutha kamwe gagike kau kangi gaturume nacio twagutarire tutingiciarana twana muthe aturatumaga thutha ria muico wago wa haria tukinyia kahuruka egutwatheria na nä tå må arageria mburi nyina inyuä kameni nawe rä u nä må rä ire kana nä mwatindä ra rä u ningä kameni na mwaigä ra kwa nyina må go må gå nda ndä ndä ndahota gå gateng'eria weci ndumä re må gå nda wenerera kå rä a ningä twarä hio rä u nä muonete må ndå å ngä må he tå maä inyuä na gå tuma thutha nyitä te kamå te ya kuma mandä nginya sandä ndamenya sandä nä ya kanitha onaga andå makiumaga kuma kiumia nä kä ratho kä a å mwe witå tå rathime na mä aka mä ingä nä kä rathimo no tå menye må ndå akå ra tå maä å ranagwo na maä å ndå athire gwä thamba ndirethamba irirethambä te ira na icio irare ciumia ithatå hä tå ku ndirethamba irirethambä te ira å guo nä guo kauga magego mauma å keragwo nä må thoni na mami rå njä nä tå goka na arata å gethamba andå tondå magoka kå ndä a rä u nä tå cåcå twakwa må thoni wakwa nä ahikire rä u ena ciana rä u arakera mami nä tå goka na ciana igä kå geithie å gakä harä ria nä tå roka wä thambe rä u nawe ndärethamba ngäthiä kå kamaroka kå ndä a okorwo matikå njamå kä ra å guo hana magacarie cåwe ndirethamba må ndå ecambeira ecambeire må ndå no gwäcamba gwäcamba gå kå nginya gä akå rä a må tireaga må ndå kaä ndä thamaki ndå ra maä-inä au monaga maä makä manyua makemeria ndara cia cukari ä ndå må ndå onaga tå maä nä akemeria må ndå aiguaga heho heho nä iganä te kwä na riũa no å rota mwaki tå raga riko kwä na riũa no å rota mwaki nakabio nä guo tå kahana wakoraga riũa rä akanä te no wä riko må ndå ahå taga kå rä a okagä ra ndå ma he kä ndå må ndå angä rå marä magåkå ithano ĩrarĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo oi gwekogwo utana etamburukia ngaria na wakine wakwa etagwo ithe wa ciku akine withe wa ciku tugigithoma kana tugitemwo ri rika ria kahiu ri na ria ti nae ni ndie kana warionire ndarionire nginya kuritira kwera goka kanguragira muchumba niguo ndatire nganja kana ngũkũ tondũ cio ndatigĩirwo rĩu nyama cia mbũri hutagia ndena guoya nĩ ũndũ wa tũmagũrũ yũkeni yugaga ithe wa cikũ-rĩ ekũnjĩra ngũgeithie mũno akoiga mũthuri ũcio rĩ nĩ anjakaga wacikũrĩ nake na nĩwe harĩa ndimũbamu harĩa twakomirie warĩ mwena ũyũ ũngĩ waikũrũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ na waikũrũke na hau kĩanda rĩ tiho hake makere na mũkanyi na njikũ nĩ tũmenyana wega ithe wa njikũ na ngatho nĩ kuga ngumo ndĩigana mwende wĩtambũrũkieni ũũ no irũngũ makungua ngũgĩmwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba yake hinge na inyuĩthaga na rithu wa kĩũrũ na tũkĩrĩ nyũmba na mbarĩ nene mũno nĩguo kũrĩa betumindigi magũrũ mũthenya ũcio wa kahũmbũ mũno ũcio wa gĩthembe nĩkuo gwitũ
turaragie cia mwana wa kairetu na ne turaugire makinya haria mareka ta thunguri andu mekura turona ituiro riao ni gikuo makane umuthi mari mane riu ri ndi haha hariri ni wirega kugweta uhoro wa mukomathi ndirerwo atiriri andu matina taukwo mukomathi oka mukomathi niki mukomathi ro ciaraga mwana mbeo iguru atia na ihuria riko riu ningi ni warehe mbeo iguru no tugutaukwo na mwathi mbeo iguru ri atagwa mbeo iguru tondu ri athia rwe mutumia uwire tugutaha mai na ndigithu riu akirigaga mwana uyu na mwire tuonde kirara kwa rumeri na ndakire oneka imeteri kainya gathie gukoma githakari tiga ria kurathio ngwiko na nguko na ikinya gukure nyine iniri riu mwana wa kiumaku niguo akiragwo noka wa meo iguru tondu meo ni akoragwo iri minene muno ni ngumiola na muno makireta haria hitindirikana itomboya bati akioneka ata magithire kundu kuri kou akiragwo ithe ni meo iguru na kana ithe ni riko ni ndanaigua ndie kana mwathi ni angiatuthakira rwimbo rwa no igatiriri rwa Kamaro wa Wanjiru uhoro wa meo iguru na ruo ni arui ni arui ndona gikatiri ni tukuria mundu gwitwo Kamonde ri agatuhe agaturumbo akire niguo tukahutagia tukihandu akirira akire niguo riu etagwo meiguru kana waihuria riko ondu akiri ni njira njeri iundu ni ya undu twiro ndutwire kana njira thoguo nduregire ndoro gikaire ni riakwa ni ndina rio niturona niwo gikire kuite ruhune rwaku ithe ni riko tondu kire meta kirorete ki riko mundingo urorete riko riu gwituika ritagwo ithe waihure ni riko na riu ringi uria ungi ni wa mbeo iguru riu muiretu wake aciarie ni athahia kiriri ndacoka akiriri kianyina aturaga akomaga thi etagwo mukomathi tondu ita njoi ya thuri ithe ndaraheo mburi wega agacoka kuhikio ni gathuri gakuithitie muka kana muka wa keri kana gimundu gitukirire rika-ini agaithia akahingirwo kuu kwa rika riu agakora kimundu kiu na arakwa thuguma rugita athuguma runyunjiro wa nyumba riu ucio ni atuika muka muiretu angi athugumire thutha wa nyumba ni ta testimony kana wira atiri raika guku tondu hatire hangi gutiakire kihoro acoka nau ruhutini agambia pa atuika muka tondu araire ku kagwo ithugumbaga ki ni atuika muka na kio giki gicera ni kiagia muka na kire agia murume riu mwana akibangirwo ri gukigirwo akoni aracerirwo ni matuko make ri ni akeheagwo muthuri ni akeheaga rika ria muiretu uyu ngoima ya njaga tondu arakomire na ki na muiretu wa rika riake na no ko ni mwana keri oya kiiretu iki tondu amwe no ende mundu uyu na ari kiiretu ri na ni mwana kamwe zake ri ni ntari kari mweri mwana keri aheagwo ni ithe wa muiretu ngoima ya gutira nyondo agaithie gukire na rika riake tondu wathie kuigwa rahikire kiiretu kiguithitie nyondo niguo ni nyongeni nyongeni kimundu ki riu kana kau nako agagikura agathie agagituithanirio ni ithe wa muiretu nigetha kagie muhiriga wa mwanake gaithie gagituika kana ka mundu uyu ka mbere akiruta igongona ria gwaciara na mburi akire niguo atuike murue ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngoge niwe tuma nake gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na ninde kamwisha buno kiroro bajambu kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya unduire witu Nĩyo njĩkĩte wega ndĩ mũkenu
ngumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda riaku riu ni ikinyu. Mbutu cia mbiraru cia ugitiri guku bururi-ini nicio KDF ni maratangatha mieke ya mawira ya gutungata ruhonge-ini ruu kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2025. KDF ni marandika maabitha a gutungata mieke-ini ya kugitira bururi, maabitha a gutungata ikiro-ini cia mwanya aria mohigirire hari kothi cia moko, ona maabitha a ikiro cia constable. Cerera www.mod.go.ke iria ni website ya mbiraru cia bururi cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio onaki. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Paulo Wajeni Ngai uria watumbire ndimwire ndiatwiciragia muhungu wa ngoro citu onori tuniamenyaga ene muritu eneo ikuthahutia watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu tũgire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Mwathani Jesu atigirio nene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩko na mũruti watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu tũgire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Mũndeicema wanyanera mũcairi wĩ mũritũ Jesu nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ, akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai, watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu tũgire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirika. Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩatwĩciragia mũhũthũ wa ngoro citũ onori tũnĩamenyaga ũndũ ũrĩa ĩnĩ mũritũ we nĩoĩ kũũthaũthia watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu tũgire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ
twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake Mwathani Jesu atigirio nene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Mũndeicema wanyanera mũcairi nĩ mũritũ Jesu nĩoririo watho rĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake wanarutana ka Jesu mũheani wa kĩrĩra nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko tajethera Investor Chris Gĩtuge 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte ũmenyereire mawathi ikũmi ma Ngai na nĩmo makuhĩrĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakũhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangarũkĩra arĩa me nduma-inĩ mathomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Paulo wa Jeni Pedro nĩguo Ngai
original ya rwimbo ruru ĩinĩtwo nĩ na Hashon Maina Fauru wa Jeni akarukunya kisasa rwetagwo watho wa thahabu. Yes. Na hena agency marauga ati mareciria rwimbo ruru nĩ rweru. No nĩ rwa before kidogo no harĩa ruhetwo riri ũngĩ mweru. Yes. Na Fauru wa Jeni ri agoka ndakiri harĩa Hawa Jeni Brothers. Gideon Wanyike mwena rwa Karauga muthi ni birthday yake. Tumuwisha happy birthday Esther Karaja roiro gwa Kairwa asante sana. Panuel Wainaina aruga kundu gwetagwo Kirere tuko mitamboni na akauga geithirio patron wa mashabiki murithi wa Kang'ara engineer Mark Adams nyaga gicovi ona Kenya kugeithia muno mutambo-ini. Ndageithika sana na we ni urageithio ni Recho Jega from Iraq Baghdad. Thank you. Na mundu retwo Phyllis Amos. Phyllis Amos. Esther Du ego kuna ni atuhenirie anjirite ndigo ni njokire gekonyore. Oh Esther Du alikuwa amewabeba tukuire na mundu ungi witagwo Mwaura Manchester sorry kithome tuthie na mbere Mwaura Manchester wa Mountain View ndageithika Njoroge Trocadero onake ni akugeithia ni kugeithĩtie cia Esther Karaja riro gwa Kairwa ni kugeithĩtie icio cia Mwatha Bob wa Makomboki ni akugeithia muno ndageithika sana MC wa Muting'we na Dragwa Famco mutambo-ini kundu gwitagwo Saga na Martin Karuko wa Kagwathe Johana Waitu mwene Kinari asante sana ako mitamboni ona Edwaga Kirara njira ngugeithie sana. Thank you. Na mundu ungi uretwo riri na ndu rageithia ndakwiriro na atagutumite ukangeithagia mucina wa Q Mr. mucina wa Q Mr. Water ni ageithike muno chairman. Yes ageithike sana cinake ni bazu ungi mutru mabazu ni maingi twathire tukimataraga ma top shot iyo rimwe rari ya kure JCM top shot iyo rimwe rari ya kure top shot marari kuu agithaiga a swings na mundu itagwo Frank Mesh ya monire MC Chris Kirobi Junior the marari kuu na mundu itagwo CID wake DCI ne DCI riu reke ngikwire turi cia JCM mucere kidogo reke ngikwire JCM ri ona gutire kwagia na musamanio riu musamanio tocio ri ukoretwo na JC riu urare waira ungi tocio wonekete ni Gachagua ko fara handu ndiari githurai akioga andu magiuka riu githemba kiu JCM ire ihurite gabara kau gothe okonu entrance ya JCM ri karahana goguo andu thiini kiwanja kiu giothe andu marihurite nginya hega cukuru ge kuu Araka cukuru nene muno kuu gothe gukingira kuraingira andu ni atangathite akiuga ciana itigoke acia shirika nigu menye kuu gothe nginya kwa ciana nikio marauga gangaro ya junior toro Sunday school tondu ni muteti mwana riu ri ni kuraihurite kuu andu othe ri marokite gu support Kaluma Boy na hau ni hare ira turirite ma andu mehihai hanza aria baba wao arokeire haria nyina wao arerirwo heane thanks manze tulilia nginya we ndire ndona maku atohinya ndiraithi kumona na ira ne fresh ne maraumire kurare muthenya munene otherwise ri Babisho Bendi na Mizi Job na watumia ri mathire comment section ine ya Karuma marera Mungu nataka Karuma ana tumia marenda mayo Karuma tugetambura ba top shot ri tutikariganwa ne mofam ndo natumia marenda ugenda ndandikite atiriri hata hiyo P2 simezi nataka Karuma kangu niko kanina thina kwa Karuma tumia marenda Karuma leo ati God nataka Karuma sitaki kitu kingine nataka Karuma no ta imagine makiwa ate mayo Karuma na ithe arwa aikitiaga otherwise ri ni mararengeirwo network ira ndionire Bishop akinegena na ginya thitima gutirari maeria macio tirarenganio ora JCM mena ma generator marefangite no na kuo gutiri undu urarengirio na munini githaiga tu ko inject ri gutirari na ithako kou akarinde ndiretikirire ndirana atiriri kurabatara tu o urumwe bas o urumwe tu gutiri kindu kikirabatara thiini wa thi
gutire ona tutingibatara ateti. Next marathi Embu. Marathi Embu County. Kwa Mama Gift. Kule kwa Mama Gift. Ndio tugathie ku. Iri koraga Embu ni home. By the way. Embu ni home. Kuno mucie. Kuno tugathie. Ira ndiragerira hau JCM. Na ndirakora ona ndingirahotira kuingira thiini. Ndiraingĩrĩtio nĩ arĩa mararĩngĩtire no ndiramera ndigũtinda ngĩingĩra thĩinĩ. Ndirathiĩ hau tũrahũra bubuzera, ndiragũrire karumbeta, ndiragambagia andũ maroka tũrarĩngĩ arĩa me kanitha marambĩrĩria gũcanga, arĩa twĩ gũkũ nja nĩ ithuĩ tũragĩkũngũĩra tũramonagĩra TV-inĩ, screen iraigĩtwo nja. Arĩa mararĩ nja marathomagira screen-inĩ, rĩu tũreroragĩra TV tukona Bishop, tukona baba wa Karima nĩ arehwo, na gũtirarĩ na wĩici, gũtirarĩ majenzi ni na gutirarwa na God wa bless man gutirare waici ni tondu inyu ni nyumna na muratamburaga ma top shota umuthi thiini wa thiririka ma top shota maitu ni jenzi top shota taugaregi yo top shota gumi ni bwex hapo sasa wakudumu walidu bas Egetha geke muthikiriria ni kuinekira kiraine kira tondu thaa thitetigetie ndagika mugwanja peke yake na tukwenda kwaria nawe murimi iwe murimi munini iwe murimi munene we ringi wendaga kuheo kaloni we handu kwamite nyuraigwe na urego kana ndengerwo ka booster na tukumba gutwara kundu gwetagwo Equity Bank kiria ugwika we ni kiuria giaku giothe ungienda gukorwo gicokerio ni Equity Bank twari na wa munya wa Thursday na tukihura thimu na tukiaria nao na magitwira maundu matiganete megie Equity Bank we hena kiuria uraigwa no wenda gukorwo ugicokerio nio no kore mutwarithia wa boda ni wendaga karoni urigo ungiambiriria ku ringi we na account ku urariuka na uheo kindu gitagwo kuongererwo karoni kana kuongererwo limit ciaku kana motungata maria makoragwo na Equity Bank twandikire thaa ici kuria gwa 22989 kiuria giaku o giothe wenda ukorwo kiuria fegi ya Equity fegi yetu ni fegi hotaneire na muno ikarobuyania nawe murimi munini veri magathukuma ciaku spinach ciaku waru ciaku karati ciaku cabbage ciaku Equity Bank yakorwo iriho niguo gutigirira we ni yakunyita guoko niguo gutigirira we nduna saya urimine waku ko ni fataitho kwenda kugura makweka ni kagiruka makagira indo ta icio ciothe athie kura kwa SMS 22989 turenda turia kiuria o giothe ungikorwo na kio kegie Equity Bank kana fegi ya Equity ungienda gukorwo ugicokeri o haha 22989 na mudoria anaweza pata loan you get na ciuria ta icio niguo tuko tukinyitithanio na fegi ya Equity matucokerie ciuria ici ciothe 22989 in fact uyu namba yake rigetie na 800 ri koronia turetagwo atiari it would even have been more better atutalirie yes akoro akirorerwo maundu mau mothe na ni wageithio ni Juthufu Gatongi Msafi ndageithika sana 22989 iyo ni namba ya SMS okay kiuria giaku kiandika ukwandika thiini wa namba iyo na tuga ni kiuria o giothe ungienda gukorwo kiuria fegi ya Equity Bank na muno weta murimi kana weta muhuri wa biashara mundu ramenya ati ngirigwo boost ya karoni ya kuigwa mzuri ringirika indaga kuri handu akua wira andu na mishara na no wenda gukorwo giteithika ni fegi ya Equity Bank twandikire kiuria giaku kuri 22989 sindio 22989 ogwo peke yake riu kwina JCM na kwina riu ici kanitha ingi ni nyingi so kuna JCM na kuna sasa zetu na kuna compare and contrast between JCM kuna JCM na Sito kuna Bishop Ben na kuna Vito kwena Vito na muthikiriria Bishop Ben ri arauga nginya muhothire uguthie gwa Karuma by the way muhothi wothe wa ira wa JCM arauga matikuhutia na shirika marorio niguo marauga niguo nithie na ndi o ngiari kuria mucie gwa Karuma boy ri ni atumanire gitanda kiria gikomagirwo ni muthuri uyu ithe wa Karuma na mofa mwegithina 300 na magikua mutu magitwara kuu na indo nyingi riu hena aya itu riu yo ne JCM riu hena gaka kangi gaito nawe muthikiriria kamode wena thire wa harambe wa 7,000 na sesi ya 2,600 na indo taria kuria kiumia geke dorute atumia ngire ndimugura itambaya 2,600
na cietagwo cia development na cia development ni cia development na ukorwo ndakwirire nginya kanitha ni gukombora na ni murihaga renti ni renti uguo tu waigue nginya ikundi iria mukoragwo atumia ini ni kurihagwo makonyi ni kuri mwaki ina iruta ria mwaki ina iruta ria ngwataniro ria mukoragwo kana ni atumia kana ni athuri ona kuu no kurarutwo na kanitha bado na he hinde ya ndindiko na ndirikaga ndindiko ni second collection ni kwanyanga na kwanyu ondo makaroga mahare mukamutindika ogutindika ni guikereria etago ndindiko Ndi omothe mwe wa ndindiko eto tindika ngania akengania gao kavau kawanie nie ne tachairman wa kanitha uyu nie ne na 5,000 riu nienda ndavura mundindike mwaka mukamutindika na kiria mwina kio ego ndindiko na mwaka utathiraga uria mwa na muthenya wa thoko ito mugoka wa nguku agoka na nguku wa mbembe na mboco turia twekite kanju waririka na muhunjia ni aroka na guka kore hindira muoneka ta mutari no ndu wa gwika ri mugatwika muhunjia ni aronwo mutige ikara indo kwina kanitha kwina JCM na riu kwina JCM uthiaga ukainuka wi muhunu ukaheo irio andu aingi mona atari Illuminati nigago mona atari devo washiparu tagapiako thiri na mahoya na kwa gukoroka maroraga bishop anyitete mbeca uguo kimanjika kiega aujiege mundu ajira atiriri ati arathire amuhunjia wa mwira ati ni murwaru ndanoka kanitha makirora maramwira JCM akigua karumbeto ndronaga andu a PCA na gukondeia kanitha no me live ya JCM kanitha ile mraigwa mwathani aroikara na inyuĩ njendete JCM nĩ ndĩmĩendete tũgũthiĩ kanitha ũcio wa at least kũhunjia nona kũhunjia kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhunjia na ciĩko bathe nĩ ciĩko nĩ cihunjagia mũno gũkĩra rĩrĩ nĩkĩo aiguire mũigai akiuga atĩrĩrĩ ũmũndũ nĩ ũkĩrĩte kũhonoka umundu ni ukirite kubatithio umundu ni tha wendani na thayo umundu ni gutia Ngai na andu riu kuria tuwe kanitha ri no maruta na guticirwo mundu athomagirwo hau sema amen na maukufe ndugathikirwo mwana nginya ni ta marenda ndugathikirwo mwana ndorutete sesi we ndugathikirwo akaigua ati nyina ni arakwira no tutikuhota guthie ibuku riake ndarorete ibuku tarutete igana na vitico kanitha-ini akwenderio guoya kana tuiganire kuu ithuothe ni guko giki JCM ri ingithondekwo wega inenehe piu tondu ni kuneneha na upstairs ni ndaiguire bishop ni ugite ni akuya kiwanja kiu kiriganite anginyitithania giothe ri acoke athondeke ngoroba ri ona hunjia aya angi ni mekuhonoka kuu igwe kanitha kanyu ni kamerio ni JCM unjia kamwira murokanire JCM turokanire Bible mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro Mogene Mutare Werie no neseseni ya utuginotana Inoro ene Inoro Osio de Inoro no tuagia tuyo Isiti budini ore akore no
wothe uri Inoro ndutuhagia tuyo. Inoro miaraho mĩaraho mega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa thita ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ nĩ ingĩrire kiumia gĩa kerĩ ũmũthĩ ĩgĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, na kũrĩa mwena wa Mombatha mbeũ njĩthĩ arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari maroiga marĩ na ibandĩ na nĩ mekwĩyandĩkithia kwa ũingĩ. Tũramenyithio ũhoro ũyũ makĩria nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ Francis Madi. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ mwaka mũthiru nĩ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Ĩno nĩ mĩario ya mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti nĩwe Josephat Muthungu, akiuga kĩrĩa kĩamũimĩrĩtie bara nĩ marakara ma kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo hĩndĩ ya kampeni. Ni dhana mbaya kwamba Wakenya wameweka kwa akili kwamba vijana waliokuwa wakiandamana wengi hawakuwa na vitambulisho. Hawa Gen Z wote wako na vitambulisho. Walikuwa wanaandamana kwa sababu ya machungu ya kwamba walipiga kura wakitarajia mambo fulani ambayo hayajafanyika. Wale ambao hawajachukua kura maybe kwa sasa hivi ni wale ambao wamechukua vitambulisho sahihi, lakini ukiangalia kwa wengi wako ni university students, wale walikuwa wako na vitambulisho already na walikuwa wako na kura. Akiaria mwena wa Mombatha, Muthungu igĩte nĩ nginya andũ matige kũhũthia mbeũ njĩthĩ aya. Arathiĩ na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ arĩa matarĩ na ibandĩ gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Vijana wengi wamesema kwamba 2027 watakuwa mstari mbele kuleta mabadiliko, na nafasi ambayo imejitokeza ya kujisajili kama wapiga kura wataki kuitumia. Sasa inakuwa ni ile tu bado tunasema kwamba wame give up na uongozi wa taifa la Kenya. Ukiangalia takwimu za last election, unaona vijana walijiandikisha, ni vile hawakupiga kura. Waliopiga kura pia ni wachache kwa kiwango kile ambacho kilitakikana, na wengine ambao wanajiandikisha sasa wanaongeza numbers kwa vijana, lakini ukweli ni kwamba vijana tayari wanakura, na ni tishio pia kwa serikali kujua kwanza vijana wengi wanakura. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ. Ona kũrĩ ũguo arauga mbeũ njĩthĩ ingĩ matikirie kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, akiuga he bata mathomo ma ũikia wa kura kuongererwo gũkũ bũrũri-inĩ. William Ruto alipata kura za vijana wengi sana. Kwa hivyo ni ukweli vijana wengi wanakura tayari. Ni ile tu wale ambao hawana kura saizi ni wachache tu ambao wamechukua ID hivi karibuni. Ile tu ambacho bado hawana uhakika ni kama vijana watapiga kura. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ nakuo na rũhonge rwa KWS nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũnyihia ngero cia mahiũ gũtharĩkagĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli kũrĩa mwena wa Kajiado. Mĩtaratara ĩyo nĩ hamwe na kũiriga kũrĩa arĩmi marĩhingagĩra mahiũ mao ũndũ nyamũ cia gĩthaka itangĩhota kũingĩra. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ na mũno arĩa mahakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli Kajiado ya mũhuro ikoretwo igitiga mũingĩ na hathara kuona mĩrũthi ikoretwo igitharĩkĩra mahiũ mao. Tunapatanga challenge kubwa sana kwa wanyama, wanakula mifugo sana. Juzi hata hapa Lalakir walikula ng'ombe 3, moja iliuliwa hapo kabisa, zingine zimewekwa majiraha. Jana tu wakakula mbuzi na tunaliwa na simba na fizi, ndio zinasumbua. Kuringana na munini wa mũrũgamĩrĩri munene wa Amboseli Paul Wambi, augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ngucanio ici na kũrĩa makoretwo magĩaka icigo cia mahiũ iria waki wacio itingĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tumekuwa tukifanya kazi ili tuhakikisha kwamba wanyama hao wanapodhuru wananchi tunapata njia ya haraka ya kuweza kurespond, njia ya haraka ya kuweza kumitigate shida kama haya. Tumefanya mikakati mengi tu ya kuhakikisha kwamba mzozo hii inapunguzwa. Kuna sehemu mingi tumejenga predator proof bomas, zile sehemu ambao tunaona kwamba ukiweka wanyama wetu hawa wa nyumbani inakuwa ngumu ya wanyama pori kuingia na kuwadhuru. Oho augĩte harĩ bata mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka kuona nĩ ikoragwo na ũguni mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaangalia ya kwamba unapotunza hawa wanyama wetu wa nyumbani na wanyama wa pori ni kwa minajili na manufaa yetu sisi wenyewe kama binadamu. So tunajua kwamba dunia hii ama katika hii planet yetu tunahitaji hawa wanyama ndio tuweze kutimiza lengo letu kama binadamu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie.
arutwo a university ya Moi kuria mucini wa Eldoret ni marorie thirikari ethe kionia kia naihenya na gia gutura kia mugomo wa arutani ao uria urathie na mbere. Maroiga mugomo ucio ni uthararitie mihango ya mathomo na njira nene na kumatera mahinda maingi riri maratanyaga guikarira igeranio magitongorio ni John Okumu. Ningi ni makumithitie ateti amwe wa thirikari aria makoretwo makihotha imanjika cia mamirioni ma mbeca makiuga ni cia kuhura jeki ikundi cia muingi matura-ini. Marenda mbeca icio ithinya-ini riu cierekerio hari kuriha arutani ao haria maretia kana mararandura thirikari muigana wa shilingi bilioni 8. Nimekaa shule more than 10 years nikishangaa sasa already mimi mwenyewe nilijoin late but sasa nafikia ile umri wa kuritana na sijamaliza undergraduate. Na naomba tu serikali iweze kuja kutusaidia hasa sisi wanafunzi wa Moi ambao tumeteseka miaka nenda miaka rudi. Hakuna mwaka ambao huwa unaisha kama hakujakuwa na mgomo hii Moi. Na mwaka mmoja wa Moi unakuta ni miaka 3 academic calendar. Ndio maana tumekaa sana hii shule. Tunaomba tu wanasiasa waache kuzunguka nchini Kenya wakipeana empowerment ambayo isaidiwe. The Ministry of Education, the Ministry of Health and stakeholders, please find a way to resolve this crisis urgently. Allow us to sit for our exams, allow us to graduate, allow us to begin our internship in July as scheduled, because we are willing and we are ready and all we need is opportunity. Ja Fururi Prime Minister mweru wa Fururi wa Faraja Sebastian Lekonu ni atigite wira mathaa manini thutha wa ndudu yake ya minister gukorwo ihetukitio ni bunge ndumiriri kuma giikaro-ini giake iroiga Lekonu atigire wira mathaa manini thutha wa kugomana na president wa Faraja Emmanuel Macron mathaa-ini ma rucini. Na itua riukite ari igutha inene muno kuona arakorirwo ingira wabici thiko 26 thiru na ni thutha wa kuhaguka kwa thirikari iria atongoragio ni Francois Boyaru na abunge amwaho kana amiaho ngurani thirikari-ini ya bururi ucio ni marakoretwo magitetia mubire wa ndudu ya minister makiuga uhanaine na iria makoretwo makiregana nayo na riu thirikari igitanywo gucoka magomano-ini ma njira gukorwo ikiarira o ringi. Amukira mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 7. Uyu ni mucii wa Tugi na Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukwambĩrĩria na kũrora ũrĩa ciringi yahingire kiumia gĩthiru ĩgĩcenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri. Dola ĩmwe ya Amerika yagũragwo na ciringi 129 na thendi 2. Sterling pound ya Ngeretha ĩkagũrwo na ciringi 174 na thendi 7. Euro yagũrirwo na ciringi 151 na thendi 4. Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 87 na thendi 5. South African rand yagũrirwo na ciringi 7 na thendi 4. Ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 26 na thendi 8 cia Uganda. Na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 18 na thendi 9 cia Tanzania. Tuingire thoko-ini ya Kangemi kuria endia thiini wa thoko yo maratariria uria marendi indo citiganite. Cabbage tunauza kulingana na size. Kuna ile ndogo ya 20 bob, kuna ya 30 na kubwa ya 80. Kuma tunafunga kuna ya 310. Ukitaka kupimiwa pia unapimiwa kuanzia 30. Pia spinach tunafunga 310. Sasa unanunua kulingana na kiwango yenye unataka. Carrots tunapimanga kuanzia ya 20 na 10 na ya 50 100 na ndo ya 50 ile ya 10 kg. Nyanya tunahesabu ya 310 na 3 mbao 325. Tunguu kilo ni 90 wenye wanataka kupimiwa na saa 310 3 mbao na 325. Ni riboti ya Monikito Wainaina wa Kamukoa na mashini mutukozete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini gikodithiria onjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kioria terere. No sio tare akiri. Na iwe tukiga terere. Ne baba.
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Korea Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hoka mũndũ mwendia gecira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede araina nginya mahoya nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde Wakarede wa Deithi Simon Kamonde View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ gĩa telefoni BCLB license number 0000276 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Haya Wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka ũguo ndauga njuke tu nyuge kombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania he na nĩ gwako nywĩte nyingĩ ndarigwo atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici thikũ ici nĩ menyete thiri ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea Eden Tea eni aya akarira na tea estate nĩ wamenya kenje kĩ ũguo kĩnina gĩkombe gĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu Wakimani ũrenda ũgatindi okĩmaka kuwa na mbirika Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no Mthĩrĩri thoko-inĩ no Mthĩrĩri jeshi ya nduthi no Mthĩrĩri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka Get
Etagwo Cynthia Waboi Kegosho medley in a recording near live, by the way. Beautiful music, huh? Good afternoon. Don't get the come on. You were very, very nice. Mathayo andora merete kigoco ni igitwa takiruto hau ngwicira mugitua gutarwo ri na twiro twitike register ya mundu wothe wendete kigoco ri na mathie kure gwa 22989 tutingimagomania othe ona timu ira ikoda gwetagwo Facebook live magiro mundu wothe wake na ni medley no kana mix ino ya kigoco auge hi tutingirekia muthi nice you know tuge hi mugwanja Yo mixing ni noma noma sana ni fire si fire sana top shot msikilizaji top shot sikiza hapo kwa utajiri oi na ukejera dona madena kurere modere gewetaga papa enima todonego ondirenewenga kereke kwareye oi todonego ondirenewenga kereke kwareye top shot wapi makofi ya Githaiga wasai MC Chris Bishop Ben top shota mafam top shota mafam okay wewe wakarende na kupenda niko Nairobi, namba yangu ndio hii 0741 805 wane kura urete ona ni moja kile horosi ya ina ne urete ya basari yake urete ona tiende wapia kura worire tene zuo kamera gwa hiyo mixer ni top shot moto sana to dedicate ra JCM ona mweta kwa wamete kuma mohonia arauga noma sana John G wafagarie fire equals a fire Felix Kiarie kumaga kuika dara asante sana Joge muga todo sawela na Ivasha Santa wakarede ne higothi tima cia soka goko banana eitheria uyu ya soka igwe kinya ikonyore okuo goko moro te mitambo-ini au kiruwa kiaru kwa Rubeni by the way on behalf ya gikonyore ri ari mucoru mwena wa molo iyo mixani ya kigoco ni fire sana amwatha bobu wa makombo kia santa sana Jimmy Kero ya rauga nitwageithio ni Dano Wadu na marauga mixio ya kigoco ri yatuma maigueta marea cia kiroho nitiguo yes by the way on behalf ya gikonyore ri tondu ni njoya goka hagu tuturikira ri reke nie njokie ngatho tondu nie ndinyuaga ndoka ndimukire murende ande nje ndageririkana kueneraga akauga ni wega akienda mucumari ungi kirumaga muthikiria kirumaga muthikiriria ne wamwirite okay ndajira
ona ko no ararutanĩria boss witũ on behalf of team Thirereka Zokire muthikiria wothe wakinyite Murang'a County Halia Stanley's Haven maigwe me very much appreciated matongoretio ni our boss Jeff Kuria wari nake kuu ngoni wa Thoita na gikonya yake muhe ngiri ucio ni section no amwe ire ngiri yake mwira aruta gicunji gä 10 ri ucio kiagore gaburoti gikonya ahoire andu bia ate ahe Jeff no ena igana to he Jeff kineo ngiri agita Jeff akimwira akira Jeff atiriri waruta taithire icio ingire ugure buroti wambia investment Jeff nionaga ruo Jeff nionirio ruo kwaja mbere ya andu amwetira au akimwira riu ri uthi urute taithi ngiri ino icio ingi ugure gaburoti nguonie investment ndatonga maitho-ini maku Ageithike sana boss Jeff amwita kwa Stanley kama by the way kama wadu tu na Kenya ageithike muno Sekjen ngoni Thoita na board chair Gathaya Dennis ni amwe are mekinyetie kuginya Samido ona Samido ni okire ona Joyce wa mama na etawate muri wake viro ari ko muri okite muri wake viro re die ne ndo ahuthire okite bright na ina wage konyorere muri akinyete na ina wage konyorere menete murevi wao mamwira ragira re stage makarigo kane wao makori mama kirege konyore ugete aterere ndire baba adire mami I'm barren ndire mami wawe ko maigwira gikonyore ugaterere ndire baba na ndire mami I'm barren mata baba giko Kora misa icio torirania mzai wa gikonyore okani kanado no irio ya mzai wa ayanata ikuigirirwo otherwise you know they akira gikonyore experience akemaigwe me very much appreciate ni matonirie wendo muingi muno makionia gikonyore wendo na makimwe muzumari uri atuirie mahoyaga muzumari uyu ni mane weekend na araharukia harukia rorane arigo agadaiganira oketa tene egwira guko na mundu agitinda mathaa matirakiria thate ni nera ngora yokiria guko tene kari ajugura hari ajada ajugura iriwo ndari gwatere kari thasiga okasoa atela atire guko matirakinya thate aya ni nera we na ndara ate guko ira ni haku matirakinya matirakinya thate ni ndona imere ndamaka ona maigana 17 ende ukite ithu tuthiete nginya tabarira ita kuiturura TV mukite nginya uga waku twina 18 Otokoria kwenda karoro. Ndiramenya ni ha. Otiratara. Andu ataratwara na. Itirada. Ono ngirara guku. Gatira sense. Ndiramenya gatore. Nginya kaga batiti gatira sense. Karahingura gatiratara. Karatara tha iria kenda. Emundu raicero. Ko nginya nderitwe guku. Nginya nderitwe igora. Eni. Hari aja. Ma. No ngona. Ena make manana. Karibu. Karibu na ke guku. Karibu. Ngoka gozoso. Nginya nyoka zile rainuka. Arenda ya duve hari parking in. Yes darling. Yes darling. Thank you sweetie. Double tap. Thank you sweetie. Na wewe kwa ndo ukae na mboko. Ndageria. Ese ni kuhuka. Kire gakuria gai. Turoro ina ritha riatha. Ma. Hotete. Ndo mutuerie ko. Guku. Akinyira thazi ko manana. Kinyera sigana. Jira around 11. Norima. Mugika hada banyima guku. Ni thainya. Eni. Kutheta itha igima. Norima na sigana. Kido around 7. Ogwa boko. Boko de cia huka. Ni rato no njekirire. Oke to mundu kirato.
Niĩ ngũkũ ciakwa rĩ. Nĩ ũgwĩbanga we. Ndĩrabakoria. Kĩbĩrarĩ. Kĩbĩrarĩka. Tumanirie na kĩrĩa twarire. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ona ũngĩrara gũkũ. Nĩtwĩtĩkĩrio tũreherio biacara citũ gũkũ. Donia wakarĩndĩ email yake. Eko. Kuona hata ingĩkinyia 40. Kĩrĩa ndĩhothete last week. Ndagũra 29. Eko njĩra make mangĩtarwo wega nĩ 96. Eko yero. Anywho. Karibu. Kĩtũrekererie. Tũgĩũka tũng'aci kidogo. Thank you. Onya nginya gũkerũra ndũngĩkerũra. Nĩguo kũrĩa wega tondũ rĩu nĩ ũramĩhe ihinda. Ũramĩhe ihinda ndĩrahĩkwo. Ũrakinya mũciĩ mũthenya wa kũmĩkerũra ũkauga reke ĩrare. Ndathire kũmĩrora ira ndĩrera mũndũ twarĩ nake. Hĩ, tũkegũthe makwa merĩ. Amatigire hau thĩingira. Nginya gũkerũra mathaa maku ma gũkerũra. Tũraicĩrwo. Rĩmwe maraugĩte rĩu yaku mangĩthondeka iruga matingĩmĩenda nĩ ũkerũraga tene. Tu nĩ moke. Rĩu ĩrahĩa. Thank you. Etagwo Jomo wa Nyathira. Aya gũkũ nyandũ wa kũiyũria arakinyire thaa ithatũ. Tũgeretie gwĩka nginya content. Tũgekire content ya Gordon yego. Irarutwo. Ego tweni mara moja. Nje no mugeri. Mungika content ya ukorwo wa indo. Mukuya mũkũrĩire maitho. Sianta kũgũrũka. Tweni mara moja. Nginya karwĩmbo. Kwanja Johana no anyitĩrĩire. Kũihũria mathaa mana. Ũrĩka. Tweni mara moja. Nĩ Indonesi. Nĩ Indonesi. Tukuiga tu. Toka hapa. Thikĩrĩria thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ta 21 ũguo. Wakati muzi otugino tana Inoro FM. Good afternoon. Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tugino tana. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Kaire tu arĩ wakwa kĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwepenjerũ nokĩre mwene wendo kĩhana ta matatũ cia Rũirũ na gĩthũrai ũrĩa wagũthekia ingera hena bathi ũrĩa wagũthekia ingera na ũikare thĩ wa ũrĩa wagũthekia ingera na gũthekia ingera
ndaguthekia ingera na uikare thi wakwa gũgĩtuĩka parking ngari-inĩ themba yothe matinga na marori matatũ ona mbathi personal kibikibi meithikirio na magũrũ ingĩmunya na gĩcicio ingĩhĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũrio kĩhato gĩa gĩcagi ũrĩa wagũthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera na uikare thi gĩkũikara ta mũici hamwe na maciaro maku mbĩrĩra ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe nginya kwanyu kĩhoyo gĩkehũra wakuoga twĩkare cumbĩ ta mũtumi awaroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtithanagia mĩthainĩ ũrĩa wagũthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera na uikare thi ũrĩa wagũthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera haha ndaguthekia ingera ingera original ya rwĩmbo rũrũ inaitwo nĩ Maina wa Nyaguthi nake mũndũ wĩtagwo Wanjine akamĩringa ikava rwĩtagwo warĩ wakwa nĩ wageithio sana nĩ Mercy Sandra nĩ wageithio nĩ Esther Du ndageithĩka Aliza Dhauri amekusalimia sana mwĩtagwo Gianna Ade Palma nĩ akũgeithia mũno nĩ wageithio nĩ Jathimana Njoki Mũrĩgĩ asante sana nĩ ndageithĩka sana nawe nĩ ũrageithio nĩ mũrata ũngĩ wakwa wetwo Fredericks Interiors ũcio twarĩ nake kũrĩa gwa Gĩkonyore Experience akĩnjĩra nĩ akwendete sana thank you anjĩra nĩ arĩ gũcerera Jacinta Mutua asante sana na kenda muona mũtambo ini Jathimanda kiri haria flyover na hata anasema ako mitamboni ona Masekariuki aranjira egũkũ sana mũndũ ũgwĩtwo Jathiman Jathiman nĩ wanjira ya ekũrĩa kĩrĩa Onjuristi original wa Subukia na mwĩtagwo Ojomodia thank you so much onake mũtambo-ini kabisa kũrĩa gwa 22989 ona kwa kwena andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio reke tuone kana otwo nĩ andũ rĩrĩ andũ tatano ũguo nĩguo tũmũrĩke marĩa me metheni ta mohoro tũgĩcokereria Jeff ndarathiĩ wega Ateira arerire honorable MCA. No ngirari gũkũ niĩ ndĩrero. You must behave or you go period. Arangenirie. Ndio araikarĩte ha. Ndonona. Hemo honorable. Seriously. Arerire honorable aikarĩte ndarakiraga. Arerirwo. Arahorerio kamero. You must. Wewe ndũgũtigia njuka hinda rĩaku rĩakinya rĩa kwaria ũkaria na ndũragio. No hinda ritũ rĩa kwaria ũkanderera. Aikurukia toto tuothe. It is either you behave or you go. Period. Gladi zake ndo kutoka Murang'a asante sana Devi kuma gita mix iko sawa sana thegi muno uko aje etagwo kope wa kuma Giriabu Devi kuma gita asante sana na wapenda always you make my day na music iko fiti love you sana guys na kurare no uyu ngimwecimiwa ucio nake ni waku utaramenya nu urenda tutam ara gokomero ara wapi tutamia baba yetu Raila Uhuru wa Modi Uhuru Ndio ndo zaria kanyamugau ngeno besrorere mohoro no troka lazima tucheze hiyo kitu alafu le kutia watu utamwarare hau mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ aikari a Stormville mwena wa Njoro kũrũrũngana thutha wa mwanake ũmwe kũragwo na mĩguĩ nĩ ekinaĩ. Mĩhang'o ya kwandĩkithia kana wĩandĩkithia wa aikia a kura kũingĩra kiumia gĩa kerĩ ĩgĩtabarĩrwo nĩ IEBC. Na Prime Minister wa Faraja Sebastian Lecornu gũtiga wĩra ona taninĩte mweri ũmwe wa wabici-inĩ. Ũcio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Njorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ ya kũgwetha ũboco wa o mũthenya, na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Tũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa warũmia ngari yaku ũthiĩ rũgendo to ũtũũro waku tu wĩ moko-inĩ maku, no nĩ nginya wahũthĩri arĩa angĩ a barabara, na mũico nĩmo mũcokaga gũtũikio ũgwati-inĩ ũrĩa tũtangĩhota kwĩruta thĩinĩ waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa ndereba ũyũ nĩ araiguĩte atĩ breki cia ngari yake itiranyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no handũ hambe athiĩ athondekerwo breki icio akona arĩ wega athiĩ thabarĩ, atĩ acoka nĩ egũka kũrorerwo breki icio na akiumagara gũthiĩ rũgendo rũu rũgakorwo nĩruo rwake rwa mũico, no korwo nĩ ambire gũthũrimĩrwo breki ciake, hihi angĩacereirwo nĩ gũthiĩ na gũkinya kũu athiaga, no nĩ angĩakinyire na acoke gwake. Ona ũthiaga na ngari thiru tairi ĩkahana rũrĩmĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ onawe nĩ ũtũũro waku na warĩa ũkuĩte ũraikio ũgwati-inĩ. Nĩ wega tũtige kũhũthia maũndũ mamwe rĩrĩa tũgũtwarithia ngari, nĩguo tũkorwo twĩna ũma atĩ twoimagara gũthiĩ thabarĩ nĩ tũgũcoka tũrĩ agima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Chetagwo Dr. Mkikunjo. Raina mujesi yo murai yo wi haha. Haro. Wakarende. Eo. Wangeithĩka. Ndĩ mwega we mwega. Mwega biũ ngeithiria kamonde hau mũrata wakwa. Nĩndageithĩka sana mũnene wakwa. Thengio nĩ ngĩatokia inde gũkũ mwena wa mairo ithathatũ Bahati na Kuru County. Yes kioi witũ. Ĩmwĩre gũkũ twĩoni mũno. Thank you. Na kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kũmũhutĩria na mũkonfamĩre rĩ. Mairo ithathatũ na Nakuru County yothe rĩ. Mũtambo Inooro handĩ meraga mahutie makĩongerera volume ngia ina ihinda rĩega nĩ kĩaiyũyũ. Top shota. Asante. Thank you. Eni, akire wega, cio akire mũigana. Wega. Ndũkwenda ũngĩ ũmwe. Botige tũngwĩre cia mũhecimiwa. Arataino kana cio itũhĩke. Itũhĩke taka wĩra.
Namuonire? Ndiko. Tamusalie mheshimiwa wasi. Let me look for him. Wapi tutam ya baba yetu Uhuru Muigai Uhuru Kenya Uhuru Raila Tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga wapi tu wapi tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga wapi tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga wapi tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga wapi tutam ya Sasa ya tutam yao wapi tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga wapi tutam ya honorable Raila Uhuru Odinga anataka Uhuru Odinga asiana mondo akili yake no nginya kuraria wa Azimio ona riu ari yo akili ciake ituire riri kuria rathiite kuya kiria kioneka Raila na Uhuru kaira ri ari kuruta yoka kuria ari kuya kiria maitani akienda gukwandika ndari itharu tariri no ta mutumia uria werirwo ahoithie uria wa Kenya kuisha Ngai akenda kwĩgocithia wakarĩti Ngai akenda ande wapi tutamia uwe baba yetu Uhuru Raila Omolo Odinga Kenyatta Uhuru Kenyatta wapi kenda Uhuru Mahetia ni adere muhero wa tuta muruto na kendeke ona mathogoje-inĩ ma matirago recompose ya kama gweta mera wapi ya kendeke Your Excellency Bwana Ruto. Atareta kidikiaza. Your Excellency kendeke. Nagemerure. Ndeta ko kindiki. Ndeta ko kendeke. Ya mheshimiwa kendeke. Huko watu wa Meru tunasema upatiwe tutam kendeke. Wapi tutam ya kendeke? Mta kendeke. None ama. Ngalidia mheshimiwa. Huku Meru kwote tumeamua serikali inayokunja ni tutam itakuwa ya Ruto na kendeke. Adi nadi mwera igira nadi mwe yuma ni mtokera ya isi ya maigua tore muzena bito matira gora maragia ata wapi tutamia mwe baba yetu Uhuru kendeke Uhuru moja na Odinga kendeke ongera mundu na makale na kambia acha unjinga puana Hello. Yes. Wakalebe. Oho. Niende mwega nde mwaro. Nyina Joy Wakagio. Nyina Joy Wakagio. Kaibenya kamonde. Ndagaitheka sana. Kai mundu wakarende kai mundu aragutigire ya ndesa. Ni agucoka bara ndukamake. Mundu tiana nakio ni akuigaga iguru runo wakarindi. No ndena gitonga kingi kina miaka 97. Apurikana obrai kiuga. Ngitaragia kaburuke. Apurika wana yega tena itaragia robure. Wana mwega. Oi, ndugana ga muturi wa mwira ha muthikiriria. Wana ga thuri tia uitiriria ruta. Yes my brother. Karibu sana. Ndoka weekend irari njega. Leo ndekire guko. Karibu sana. Ithe ntwarekia vito. Umaro ni wewe nawo. Thank ndakigwa mahoya maku. Na leo macio mara matigacokio. No menya ni mamundu akora ruta break ni gutikoragwo. Na kiario guo kamonde ri. Amenya na andu igereirwo ihigana. Ithe ne to ona ni tukwaretie horo ucio tukamenya no tukakora. Kwa wako na thina muingi muno. Tondu waku ni thuruwe. Menya mama makauma ndikamenya kadigako wewe na ringi. Ndio wathe yako ni jaru. Ndio wathenya. Ndio wathenya ri gako riu weke ngwire. Hitie tageria ngi wa mutere. Umenya ithe twina ithe magao mauma ithe tugakorwo twina njaru. Na mayo mauma ndimenya matigaraga maya. Riu maku kwanza riu maku. Makaneneha. Maku uria ugathii ugua. Karaya.
Rĩu kinya kĩmito ona gĩtingĩnyitĩrĩra hau. Ndimenya he magego merĩ meyũmagia matiumaga. Rĩmwe igũrũ. Ũrĩa ũgeka rĩ wakũra rĩ ngũhe idea okorwo nĩ wakorwo rĩ ũgekĩra sticon cia magego. Ĩtũra mekĩra andũ ara cia sticon. Ona magego wĩkĩra marĩa ma sticon. No nĩ tũthiaga handũ wakora gĩtharĩ. Ukamarutaga kirathi. Ngandeithia na magego macio. Ukamekĩra wahũmbũta kĩndũ ukamacokia. Haya rĩu tuge rĩu niĩ ndakũra hĩndĩ ĩyo na magego nĩ mauma. Rĩu we hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ngĩkũra. We ndũgakorwo nginya ũkĩmenya ko arĩ mũndũ wetagwo Kamonde. Ũkera Kamonde nĩ megũkĩte. Acio nĩa? Nĩndakũigua mwene muoyo. Ugakorwo kuo. Mwene muoyo. Ugakorwo kuo. Rasi yaku ndĩgĩkorwo yũrĩte. Rasi yaku ndĩgĩkorwo yũrĩte. Yũre mbere. Gagũcokagĩria na gũkũ kĩrĩa. Gagũcokagĩria ũthiĩte na gũkũ mathako. Gakwĩra kũtikwo kwarĩ gwaku gathuri. Karibu. Igwakoya wakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue na gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ nganja ihinda rĩngĩ rĩega tũkorwo tũkĩrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ na gũtangĩrio gwĩkĩra ũkara karibu sana mũheo Maina thomere mohoro Mainoro mĩaraho ma thaa mũgwanja arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe Kamonde tiga gũtheka tũrikĩri Uramenyithio nĩ Inoro FM rĩera-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Inoro mĩaraho ikaria Stormbili kũrĩa mwena wa Njoro na Ikũrũ kũrũrũngana thutha wa mwanake ũmwe kũragwo thutha wa kũrathwo na mĩguĩ nĩ ekinaĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura kũingĩra kiumia gĩa kerĩ gĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano wa IEBC na nja ya bũrũri. Prime Minister wa Faraja Sebastian Lecornu nĩ atigĩte wĩra ona atananina mwaka kana mweri ũmwe kuma aingĩra wathani-inĩ.
vijana wengi wamesema kwamba 2027 watakuwa mstari mbele kuleta mabadiliko, na nafasi yao imejitokeza ya kujisajili kama wapiga kura wataki kuitumia. Sasa inakuwa ni ile tu bado tunasema kwamba wame give up na uongozi wa taifa la Kenya. Mwaka ni mayaga kufu maka ya ng'ombe maka ya mburi ni ukinya kwa nyina Adison mokire na maiya mburi tukinyirite niguo turacoka tukaigua ati kwa nyina Aduta Mukenya ni oragwo na mamuhurite migwi na mamukorire gwake nyumba mamuhura mecare riu ithuĩ tukaigua turakarite tondu giko kiu ti kiega na nigituhutia mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi nĩ athurĩtwo rĩngĩ gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ. Abdullahi athurirwo nĩ aruna ake arĩa magomanĩte kũrĩa wabici-inĩ ciao nyũmba mwena wa Westlands gũkũ Nairobi gũthura ũtongoria wao. Onake gavana wa Nyĩrĩ Mwarimu Mũtai wa Kahiga nĩ athurĩtwo gũtuĩka mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo ya magavana. Abdullahi na Kahiga rĩu mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtungata itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mwaka ũmwe. Nĩ ũhoro ũrarũmanĩrĩrwo naguo nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau na ũrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra mathaa 8. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu na aikari itũra rĩa Davison wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro matinda makĩrũrũngana magĩtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. Makaya mao mokĩte thutha wa mwanake ũmwe kũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na njĩra ya kũrathwo na mĩguĩ nĩ mbatoni ya ici cia mahiũ. Aikari rĩu mahingĩte barabara ya kuma kũrĩa Mau Narok gũthiĩ Njoro makĩenda honge cia ũgitĩri ikorwo ikĩhĩtana na arĩa makorirwo magĩtabania ngero ĩyo. Maranĩirie na Robert wa Maina. Ona toguo watarĩria nĩ atĩ thiĩte na mbere na kũhũra kambĩ itũra-inĩ rĩa Stormbili gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa mũingĩ ũrokire kũrũrũngana na ũhingĩte bara kuma mathaa ma rũcinĩ kũrũmĩrĩra wĩici ũrĩa ũkorirwo ũkĩhanĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mũndũrũme ũmwe akorwo akĩũragwo, na koguo aikari aya marĩ na matũkũ ya kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere rungu rwa mĩeri 3 mĩhĩtũku kana mĩeri 3 ĩrĩa ĩthirĩte. No ĩmwe kwa ĩmwe gũkorwo tũkĩnyitana na amwe aikari twĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Stormbili ũmũthĩ. Amatwa makwa njĩtagwo Jane Njoki. Rĩu ithuĩ kuma thaa mũgwanja nĩ tũkorirwo nĩ aici, na rĩrĩa mokire itũra rĩrĩ rĩa Stormbili nĩ matonyire kwa mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Nduta na moraga mũriũ Kĩũnyamũ na mamũkorire gwake nyũmba mamũhũra mecare na mũtumia ndarĩ na hinya nĩ mũndũ mũkũrũ. Rĩu ithuĩ tũkaigua tũrakarĩte tondũ gĩko kĩu ti kĩega na nĩ gĩtũhutirie. Ũici ũyũ wa mahiũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda rĩrĩkũ gũkũ? Kũndũ gũkũ nĩ andũ nĩ magiĩkĩte mũno, ng'ombe tũkomaga nacio nyũmba, mbũri taguo, ngũkũ. Tũrĩ kĩndũ gĩaku ũngĩiga atĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Andũ aya mokaga makagĩra, wona magĩra matũroragĩria mwena ũyũ wa gũkũ Tereti. Ũguo ithuĩ gũkũ tũtirĩ na thayũ nĩ tondũ ona mwanake ũcio rĩ ekũgitagĩra indo cia nyina, mũndũ ũtarĩ na hinya arutaga wĩra wa kũihũria ngari. No rĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire andũ makĩgera nyunjiri wa nyũmba yake nĩguo etire mamu wao mami ndugeku, na nĩkũra na aici nĩ mokire rĩrĩa maiguire nĩ etana mathingũrire nyũmba mamũhũra mũcare macoka matwa mũrango mamũnina. No rĩu tũroria atĩrĩrĩ thayũ witũ rĩ ũkuma kũ? Nĩ tũgũthama gũkũ tũgũthiĩ Kenya ĩrĩkũ ĩngĩ tiga ĩno twĩnayo? Gũthiĩ na njĩra nguhĩ. Twĩna ruo mũno tondũ itũra ritũ rĩa Davison nĩrĩo rĩhĩirwo mũno. O mũthenya tũrahatũkĩirwo. Mokaga nĩ maiyaga ngũkũ, makaiya ng'ombe, makaiya mbũri. Nĩ ũkinye kwa nyina Adison mokire na maiya mbũri. Tũkinyĩrĩte nĩguo tũracoka tũkaigua atĩ kwa nyina Nduta Mũkenya nĩ oragwo na mamũhũrĩte mĩguĩ, na ithuĩ kĩndũ gitũ kĩiyũ tũrutaga kũrĩa no kũrĩa kwao itiyagwo ikarehwo gũkũ. Thank you. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha rĩu na mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura erũ nĩ igĩrire kiumia gĩa kerĩ igĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari makiuga marĩ na ibandĩ na nĩ mekwĩyandĩkithia kwa ũingĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Francis Mandi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ mwaka mũthiru nĩ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Ĩno nĩ mĩario ya
muthathauri wa maundu magi uteti niwe Josephat Muthungu akiuga kiria kiamoimiritie bara ni marakara makwaga kuhingirio ciĩranĩro iria merirwo hindi ya kampeni. Ni dhana mbaya kwamba Wakenya wameweka kwa akili kwamba vijana waliokuwa kiandamana wengi hawakuwa na vitambulisho. Hawa Gen Z wote wako na vitambulisho. Walikuwa wanaandamana kwa sababu ya machungu ya kwamba walipiga kura wakitarajia mambo fulani ambayo hayajafanyika. Wale ambao hawajachukua kura maybe kwa sasa hivi ni wale ambao wamechukua vitambulisho sahihi. Lakini ukiangalia kwa wengi wako ni university students, wale walikuwa wako na vitambulisho already na walikuwa wako na kura. Akiaria muno wa Mombatha, Muthungu igete ni nginya andu matige kuhuthia mbeũ njĩthĩ aya. Arathie na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ ingi ni aria matari na ibande githurano-inĩ kihituku. Vijana wengi wamesema kwamba 2027 watakuwa mstari mbele kuleta mabadiliko, na nafasi ambayo imejitokeza ya kujisajili kama wapiga kura wataki kuitumia. Sasa inakuwa ni ile tu bado tunasema kwamba wame give up na uongozi wa taifa la Kenya. Ukiangalia takwimu za last election, unaona vijana walijiandikisha, ni vile hawakupiga kura. Waliopiga kura pia ni wachache kwa kiwango kile ambacho kilitakikana, na wengine ambao wanajiandikisha sasa wanaongeza numbers kwa vijana, lakini ukweli ni kwamba vijana tayari wanakura, na ni tishio pia kwa serikali kujua kwanza vijana wengi wanakura. Mĩario yake ni nyitĩtwo mbaru nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ. Ona kũrĩ ũguo arauga mbeũ njĩthĩ ingĩ matikirie kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, akiuga he bata mathomo ma ũikia wa kura kuongererwo gũkũ bũrũri-inĩ. William Ruto alipata kura za vijana wengi sana. Kwa hivyo ni ukweli vijana wengi wanakura tayari. Ni ile tu wale ambao hawana kura saizi ni wachache tu ambao wamechukua ID hivi karibuni. Ile tu ambacho bado hawana uhakika ni kama vijana watapiga kura. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arutwo a University ya Moi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ maroria thirikari ihĩke gwetha kĩhonia kĩa naihenya kĩa mũgomo wa arutani ao ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Maroiga mũgomo ũcio nĩ ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo na gĩkĩro kĩnene na kũmatera mahinda maingĩ. Oro rĩrĩ maratanyaga gũikarĩra igeranio magĩtongorio nĩ John Okumu nĩ makũmithĩtie ateti amwe wa thirikari arĩa makoretwo magĩcangithia imanjĩka cia mamirioni ma mbeca, makiuga nĩ mũingĩ marahũra njeki matũũra-inĩ makĩenda kĩgĩna kĩu kĩerekerio harĩ kũrĩha arutani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ciao cia KUSU na UASU. Arutani a university maretia thirikari ciringi bilioni 8 nĩguo magomoke, makiuga nĩ hamwe na mbeca iria ciaiguithanĩirio ngirimiti-inĩ ya gũcoka wĩra ya gatagatĩ ka mwaka wa 2017 nginyagia mwaka-inĩ wa ũyũ tũrĩ wa 2025. Nimekaa shule more than 10 years nikishangaa sasa already mimi mwenyewe nilijoin late, but sasa nafikia ile umri wa kuritana na sijamaliza undergraduate, na naomba tu serikali iweze kuja kutusaidia hasa sisi wanafunzi wa Moi ambao tumeteseka miaka nenda miaka rudi. Hakuna mwaka ambao huwa unaisha kama hakujakuwa na mgomo hii Moi, na mwaka moja wa Moi unakuta ni miaka 3 academic calendar. Ndio maana tumekaa sana hii shule. Tunaomba tu wanasiasa waache kuzunguka nchini Kenya wakipeana empowerment ambayo isaidio. The Ministry of Education, the Ministry of Health and stakeholders, please find a way to resolve this crisis urgently. Allow us to sit for our exams, allow us to graduate, allow us to begin our internship in July as scheduled, because we are willing and we are ready and all we need is opportunity. Tuigire kũrĩa mwena wa ũkabinĩ rĩu na rũhonge rwa KWS nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũnyihanyihia ngero cia mahiũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli kũrĩa mwena wa Kajiado. Mĩtaratara ĩyo nĩ hamwe na kũiriga kũrĩa arĩmi marĩhingagĩra mahiũ mao nũndũ nyamũ cia gĩthaka itangĩhota kũingĩra. Wacuka wakĩarie mwandĩki witũ kũu mwena wa ũkabinĩ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ na mũno arĩa mahakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli Kajiado ya mũhuro ikoretwo igĩtiga mũingĩ na hathara kuona mĩrũthi ikoretwo igitharĩkĩra mahiũ mao. Tunapatanga challenge kubwa sana kwa wanyama, wanakula mifugo sana. Juzi hata hapa Lalakir walikula ng'ombe 3, moja iliuliwa hapo kabisa, zingine zimewekwa majiraha. Jana tu wakakula mbuzi na tunaliwa na simba na fisi, ndio zinasumbua. Kuringana na munini wa mũrũgamĩrĩri munene wa Amboseli Paul Wambi augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ngucanio ici na kũrĩa makoretwo magĩaka icigo cia mahiũ iria waki wacio itingĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tumekuwa tukifanya kazi ili tuhakikisha kwamba wanyama hawa
ambao wanapodhuru wananchi, tunapata njia ya haraka ya kuweza kurespond, njia ya haraka ya kuweza kumitigate shida kama haya. Tumefanya mikakati mengi tu ya kuhakikisha kwamba mzozo hii inapunguzwa. Kuna sehemu mingi tumejenga predator proof bomas, zile sehemu ambao tunaona kwamba ukiweka wanyama wetu hawa wa nyumbani inakuwa ngumu ya wanyama pori kuingia na kuwadhuru. Oho augite hari bata muingi uthie na mbere na kugitira nyamu cia githaka kuona ni ikoragwo na uguni munene guku bururi-ini. Tunaangalia ya kwamba unapotunza hawa wanyama wetu wa nyumbani na wanyama wa pori ni kwa minajili na manufaa yetu sisi wenyewe kama binadamu. So tunajua kwamba dunia hii ama katika hii planet yetu tunahitaji hawa wanyama ndio tuweze kutimiza lengo letu kama binadamu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokereria kurathi na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Muhia wa Maina tuthie nja bururi riu na Prime Minister wa Faraja Sebastian Lekonu ni atigite wira. Lekonu eheririe wabici-ini o thiko 40 kana 26 kuma ayukia wabici ndumiriri kuma wabici-ini yake roiga mutongoria ucio anireire itua riu thutha kugomana na President Emmanuel Macron mathaini ma rucini. Lekonu atacoketie ikinya thutha wa bunge kuhetukia minister haria arendekithitie makorwo magitungata thirikari-ini yake ayukirie wabici kuma kuri Francois Bayrou uria nake watigire wira thutha wa thirikari yake kuhaguka. Indi bunge amwe ni maratetagia andu amwe aria arendekithitie maiyukie wabici cia minister akiuga aracokirio aria meriga gukorwo makiuma na thirikari iria yahagurirwo. Kungi nakuo mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini wa Tanzania Tundu Lissu umuthi niguo aretika thitango cia kugeria kugarura thirikari. Lissu arokire igoti-ini rungu rwa urangiri munene muciri munene wa Dar es Salaam cira-ini wakio kiambiririe ciumia 3 tu thutha wa kana mbere ya ithurano nene. Kiama giake gia Chadema ni kihotometio kuhuranira iturwa ciothe hari ithurano iria irariirio tariki 29 mweri-ini uyu turi wa 10. Lissu arikirie ari wa keri thiini wa ithurano cia mwaka wa 2020 na iria ciahotanirwo ni president uria wacokire kuhuruka John Pombe Joseph Magufuli. Mwana wa thitango urauga Lissu uria waikirio ngono mweri-ini wa kana mwaka uyu ni aracogagira muingi uthararie ithurano nene ciukite. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 7 amukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 8 thie na mbere guthikiriria mucii wa Tugi na Utana. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itanjira atiriri, njorua no, njorua ni mundu kiraga tene akaruta wira wake na kio ta wa gutwara iria ria ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mira na indo cia hardware. Ini umenyete ati Sifao Mobility ni marehete ngari ya gukorwo makinengereria Shujaa, na ngari no tiingi ni ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakurehera njorua wira-ini ici na ingi makiria. Nyitanira na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania,
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ mwega, ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire ona gwata mahinda maya, no ndĩramũgatha nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi, na nĩ atũiguĩrĩire tha ona gũtũkinyia Jumatatu ya mbere ya mweri wa 10 tutiroya ũndũ ũyũ na itherũ kana na ithako, ĩndĩ kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Megharimu mkono wa Bwana, it has taken the hand of God gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ mweri 3 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Korwo atĩa kwanyu gũikaire atĩa, mbura no ĩroira, kwĩna riũa, wĩbangĩte atĩa, andũ a kũhanda, andũ a kũharĩria mĩgũnda, ona maũndũ-inĩ maku mahana atĩa. Ũririkane rĩu mwaka ũyũ ũrathiĩ rĩu ũgĩthirĩrĩkagĩra nĩ tondũ nĩ matukũ tũratara, na meragwo maninagwo nĩ gũkĩana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi, na nĩ arĩ tha, na nĩ atũririkanaga na agatũiguĩra tha. Thaa 7 na ndagĩka 21 nyambe ngũmenyithia atĩ Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na no ũtokanie kĩmenjika kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa, ciringi 50,000 mũthenya, ciringi 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ciringi milioni 2. Ũgũsubscribe kwa Viusasa rĩu kũgerera paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku, coke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani, na nĩ subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. No ririkane Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterefwo nĩ BCLB license number 0000276. Thaa 7 ina ndagĩka 22
na imwe kwa imwe tuingire githomo-ini kia muthenya wa umuthi tuigwe uria Ngai ekwenda na ithuĩ tuigwe uria igũrũ rĩroiga tuigwe uria Ngai egũtwarĩria tuigwe uria Ngai egũtũmĩrĩria ona ningĩ atwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩtũkoragwo tũkĩrathĩra na tũkĩrathĩra maũndũ maingĩ mũtũrĩre ũyũ na tũkahoya tũkadikĩrĩa na tũkadikiri maũndũ matiganĩte ona ningĩ tũkoiga na rĩngĩ tugakorwo twĩna mathangania no ukorwo wi hau rĩngĩ na wĩna mathangania ukona ũndũ ũyũ no ũhoteke ndũngĩhoteka ukageria ukona aca maũndũ maya matingĩhoteka ona matingĩthiĩ na mbere na matingĩkinyanĩra ona matingĩkorwo marĩ maũndũ atĩ megũkinyanĩra mũno makĩria na ni atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ ndũrĩte njĩra na towe wa mbere gũkorwo ũtingĩarĩirwo nĩ wĩtĩkio kana wĩtĩkio waku ũkunderete nĩ tondũ andũ aingĩ ona hau gatene ona arutwo a Jesu nao nĩ makunderagĩrwo nĩ wĩtĩkio na nginya magĩkinya handũ thĩinĩ wa Luka 17:5 na watũmwo makĩra Mwathani atĩrĩrĩ tuongerere wĩtĩkio akĩmagĩthaitha Mwathani rĩu nĩ ihoya mahoire we ihoya rĩaku request yaku nĩ ĩrĩkũ mĩaraho ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrũgamĩtio mbere yake tũmakĩra Mwathani tuongerera wĩtĩkio na mwerũ ithathatũ koiga atĩrĩrĩ nake Mwathani akiuga mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩrĩ mwera mũkũyũ atĩrĩ kũrũka ũkĩhande iria-inĩ inene naguo no ũmũigwe wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩega rĩu ũgĩtĩkio ũndũ na ũkĩrathĩra ũndũ na ũkĩhoka ũndũ nĩ wega ũgĩage na wĩtĩkio nĩ wega wĩtĩkagie na ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkia na haha nĩ arutwo makundereirwo nĩ wĩtĩkio onawe nĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie hamwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ na manatitherũ ona mwĩhoko ndũagaga kana ndũragaga ngoro it does not disappoint no nĩ atĩrĩrĩ gĩa na wĩtĩkio na wambie kwĩrathĩra atĩ na manatitherũ wĩtĩkio waku nĩ ũkuongererwo ũmũthĩ wambie kwĩrathĩra nĩ ũkweheria nganja mũtũrĩre-inĩ wambie kwĩrathĩra guoya nĩ ũgũkinya mũthia wambie kwĩrathĩra atĩ na manatitherũ kwaga gwĩtĩkia nĩ gũgũkinya mũthia wambie kwĩrathĩra magerio mothe ũrĩgomanaga namo na mathĩna mothe ũrĩgomanaga namo Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra wambie kwĩrathĩra nĩ tondũ kũrĩ andũ ona matakoragwo na confidence andũ makoragwo na guoya ndangĩrũgama mbere ya andũ ona angĩrwo kaũndũ eke nĩ kũinaina wambie kugaria ndirĩinainaga nĩ tondũ nĩ ngũgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani I declare and decree mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ wongererwo wĩtĩkio ũgĩe na wĩtĩkio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũndũ ũcio ũrenda kuma kwĩ Ngai haleluya ũkinyanĩre na wamũkĩre kĩrĩa wendaga na wakĩamũkĩra Mwathani nake agocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen tamaka no ũhote ĩka atĩrĩrĩ ongerera wĩtĩkio na manatitherũ wetagwo Assumpta Mũringo ongeza wĩtĩkio okorwo gĩthweri ta kĩu ongerera wĩtĩkio nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ingĩrĩ gũkwĩra ĩni tuongerere wĩtĩkio biũ na maũndũ maitũ magĩrĩre kwagĩra in the mighty name of God atĩ na manatitherũ twaikara na tuongererwo na twehoka Mwathani nĩ manatitherũ wĩtĩkio tũkuongererwo wĩtĩkio maũndũ maitũ magĩre mũtũrĩre witũ wagĩre na nĩguo ndĩrenda wongererwo wĩtĩkio nĩ tondũ wongerera wĩtĩkio haleluya maũndũ maku ithe matikwagĩra Ndarora itũra ritũ ithuĩ no ithuĩ twĩ thutha na nĩĩracoka kũrira
Oro mageko ikata bosie makiuga matikoe ateware momaraya ciana cia thakame yao ikiumagario barabara kerigwa kororereko kierekera kwanyu aria nyokwa maigua nioroka makiuga totimoe ĩgwetoraga buroti nyũmba ya rumu ĩmwe ĩreragĩra roko-inĩ nginye kaigana menya ũrwo nĩ hinya menya tekioneki gũtirĩ ũndũ ĩkĩambĩrĩria tagakinya mũico waguo ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio pressure young forever we're digiri maratathi oyo iria modona wera dorona ofisio ĩrĩa waingĩra amarugĩra wera waririkana na gũkomoranaga jatarori atĩ na nĩwe mũkũrũ aciari matirĩ hinya othe nĩwe macothereirie ũkĩo mateithie ndũgĩtiga gwĩtaka Ngai waku nĩakoĩ tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩruta muoyo thĩ no kweherere mwathani nwarioka Ngai ũcio atũmire athomio no mũthia na bata nawe ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio mũthuri ũrarora mũcaro karigwo gwĩkatia naguo mbiro cioire metha-inĩ na ciothe nĩ irenda kũrĩhwo na ta ũguo wiki thukuru nĩ weno bithi ĩrĩa ũrĩhĩte nĩ nini kũrĩrĩa tigaire gĩa kũrĩa nĩ ũretio roni ndũrĩhĩte andũ rĩu maragwĩta mtu wa madeni tiga gwĩka mathabu makoingĩra kĩrabu ona warika mũcuba thĩno ya moto kaba wĩte mwathani thĩna ndũtũraga Ngai ũrĩa wakũheire twana no mũthia na bata nawe ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio Tũratara mĩaka yaku ngoreka yũra kĩmako tondũ aingĩ magũkorire yuthi makĩhika we ũgĩtigwo ona mbere wahutia ĩtuĩkaga mũteja mwarĩ ndũrĩ ũndũ wonete ũhoro gwĩthutha cokia ngoro ndundu gĩkeno kĩambĩrĩria angĩ wonaga mahikĩte matũraga na ruo kũhika ti thĩna thĩna nĩ gũtũria ũndũ warimũ ũrĩa ũngĩka nĩ ũnyue maria njĩra-inĩ kaba gweterera kuma kũrĩ baba tondũ irathimo cia Ngai witũ ikiumagwo thutha nĩ kĩeha ongerera wĩtĩkio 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 ongerera tiga kũgũagũa ongerera wĩtĩkio ongerera Ngai nĩakũĩ ongerera wĩtĩkio ongerera na bata nawe ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio ongerera wĩtĩkio na ndũkagũagũe na ndũkagĩe nganja na ndũgatuĩke agarũrũki othe na arĩa matithagia ĩgũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ na nĩgetha ona maũndũ maku magĩrĩre ũndũ ũcio tuĩte itua rĩa kũwĩka ũndũ ũcio tuĩte itua atĩ no mũhaka nĩngwenda gwĩka ũũ nĩngwenda gwĩka ũũ ta wĩhoke Mwathani na wĩtĩkie na ndũgatithie na ndũkagũagũe na manatitherũ na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra kana tigwo Iracũ wakitengera ona toguo Ngigĩ Mũtonga asanti sana ona toguo na Alex wa Iracũ thank you mũno makĩria ndungata pray for me niko na birthday John Duati Gathogo kumarari na nĩ ũkoretwo ũgĩetha wĩra ũkaga kuma racia John Gathogo wa Duati ũkũngwĩra mbathi twacokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka yothe akũhete na tũgathiĩ na mbere na kũmũgatha na toguo ningĩ twakũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩra ũcio ũkoretwo ũgĩetha Ngai akũhingũrĩre mĩrango ũgĩe na wĩra
hote kwigomania muturire uyu urorathimwo ni mwathani na mwathani aroigwa mahoya maitu in Jesus name. Amen, amen, amen. Na no turathi na mbere ya magothe wa ndegwa kama wa maspika Richo Jenga Mustafa wa kuria ngarariga nduka-ini ni ndinakuona tugithi na mbere na kuongerera witikio ona shosho wa ruhio the way from Boston ona theological student ugwitwo Benson Gitau ugeithike muno makiria asante sana ona toguo ningi ndona agithaiga ri kuria mwena wa Rungai na family yothe ya Gacuru mena ikuru na Gaciro niki meogata Rungai na shirika PCA Shalom Church magia na muthenya mwega ni wagithaiga wa kuria Rungai na geithanirio kuria gugwitwo atia PCA Nkoroi ni na Eserian Parish ya mutungatiri Johnny Borwa Shangari mageithike muno makiria ni aturatindire nao kwaendia na commissioning ya thuri matongoretio neo Ndagĩtarĩ Nicholas Mbogua na Ndagĩtarĩ Nicholas Mbogua na family ya kurathimwo na ario othe turahari nao Ngai witu aro murathima na aro mwika maundu mega na motugi ona mamagani wa mutonya kwerwo atia kuri Aprats urio kuwega guikaire atia urathimwo ni mwathani na madam ndiona witagwo Jerry wa Mwangi arajira we Jerry wa Mwangi sister yake gwitwa githejia USA na mamu awetagwo wa Mari ari kuria Mangu ni maraheana pore kuri Nicholas Wachira wa Githĩnji ni gutigwo ni mutumia yake Winfred Wachira. Ngai ahe family yao thayo. Shalom shalom shalom. Na tunahwera ari othe maragerera morito Ngai amaiguire tha na amaririkane ona hena family yare ya Waithira wa Mbogo wa kuria Hobe location irwe sub location ni matigitwo ni mamu wao gwitwo ria Waithira wa Mbogo na pore sana ona kuri ciana ciake Naomi wa Njogu kana Queen na ciake na ni maragicamania kwa Moreri Juice kia Burodi na mucie gwake wa Mwaki Village Mathira na makamuhurukia muthenya wa Friday mweri 10 mweri wa 10 kuria Hobe location Mathira na pore sana kuri family ona aria maragera mahinda maritu Ngai witu amuririkane na muiguire tha na mukinyerie wega wake tugithi na mbere no horo wa gwitikia twaro warutwa mwathani magikora mwathani na kimwira mwathani tuongerere witikio thiini wa maandiko macio Luka 17 mweri wa 5 mweri wa 6 twiga atiriri ati na mungikera kirima giki uhoro wa kugia na witikio uhoro wegie gwitikia Ngai ofio uhoro wegie kwihoka Ngai ofio uhoro wa gwitikia Ngai muteguthangania mutekugia na nganja uhoro mwera mukuyu ukorokio kahanda iria ina noguo gika ni tondu wa witikio ogethama Mariko 11 ani ukuririkana maya ni matuko ma mwathani witu Jesu Kristo mamuthia guku thi ata arorete njira ria mbiro kuria Gorogotha ani ukuririkana mande oi maitora ria Jerusalem muthenya wa Sunday Palm Sunday muthenya wa Jumatatu mwathani Jesu ugithoma mandiko ni ukora ria rumira mukuyu toni aiguire ahutie na gikerurira na gikora agikora mukuyu ucio kimera gia guetia kinyete na kiruma akiuga ndukana rio ni mundu maciaro maguo muhari wa twendi Mariko 11 ninge rucine makihituka makiona mukuyu ucio umite nginya Merita Petro radindikana akimwira ati Rabi tarora mukuyu ria rarumire ni umite Jesu akimacokeria kimera wihokage Ngai ngomwira atiri nama mundu wothe okera kirima gikiro guka wikio iria-ini thiini na ndathanganie ngoro-ini yake no etekia ati uguo kuga ni gwikwo ni agekirwo oguo muru na mwari wa ithe witu njukire gukwira wihoke Ngai gatagate-ini ka bara gatagate-ini ka mirimu gatagate-ini ka gikuo gatagate-ini ka menyamaro gatagate-ini ka wagi ga kuhinyeririka ga kuhatiririka ona ga gwicurania matuko maria turatura na moritu maria mekuo muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira wihoke Ngai biu ndugatigithirie ona guokatia kana guokatia ona waigua tumigambo turakwira kwina kundu gugikurathia andu magateithikira wihoke mwathani ona Jesu uguo niguo erire arutwo ake ona ndijukire gukwira wihoke mwathani rugendo-ini ino mumenye wega tari nganja ona thina tiga guoya iwi guoko-ini igwake ndukahota gatagati-ini ka maundu macio mothe ri akimera mungika uria mwitikitie ni mugekirwo na toguo ningi ni ati kirima toirima ici tuonaga ni maundu maria maratuthenia maundu maria matwatiriirie maundu maria matutindikite maundu maria maturigithitie ni atia nimo macio na mana titheru ati irima icio ciothe igathengio twetikia mwathani na twehoka mwathani
na mana tithero ona nĩ tũiguire ũhoro wa mũkũyũ na harĩa ona ndĩarikanio nĩ mĩrĩ wathu haya mũkũyũ wakorwo kũrĩa Kĩivavu primary ĩrĩa ndathomaga mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ wĩhokagei Mwathani na mũmwĩtĩkie gũtarĩ nganja na njĩra nguhĩ rĩ ndĩroiga atĩrĩ tũgĩtũra tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩ tukure mzizi kwa Mungu witirut tũrĩa mũri kwa Mwathani batha mũyũ tamere makindĩrie kwa Ngai nĩkuo twarathimĩirwo ona no kuo kuonera mawega aworan weterera gwĩthĩna mũingĩ ona maturo maingĩ weterero tegũthethũka kwaria matwa ũthũ no mandĩko maroiga wega weterere ũrathimwo mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo Ngai athinĩkanio nĩ Sara atĩmĩire werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ makũnyua ena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo twagĩire kĩnanda Ngai witũ nĩokire ithuĩ twĩragwo tũthiage ngari thĩrĩcithĩci mere nĩtwagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata nĩangĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no ũragĩirwo reke nyinũke ngare mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo na ndungata ya Ngai mũtũmwa gũtwakirie mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire ategũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai kũu nĩkuo twarathimĩirwo kũu nĩkuo tuonire mawega nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na kũmwĩrĩgĩrĩra hatarĩ nganja hatarĩ gũthangania hatarĩ gũtithia hatarĩ kũgũagũa na twehoka Mwathani na twamwĩtĩkia no arĩũkaga kana tiguo
Ware amoko ino nenda kuona wajira we mitambo-ini na itura ria Ndundu mundu ona ni mutigitwo ni mwarimu wa Muniu na igongona ria mathiko ni Thursday PC Kavuteti. Poreni sana mahinda maya maritu makieha ona maithori ona muthoni wa Munoni wajira we mitambo-ini. Asante sana na we murathimi okurathimwo na mburu matigaire ndamuona. Asante sana na ndona retired Elder John Kimani Njira Geithia wa SG PZ Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi. Asante sana ajeri wa mwishe waiga baba nyogerera witikio ona bwana Mugai urajira we murathime muno makiria maina rivari kuria ndonyo njeru kwerwo atia ni wega tuthi na mbere na gweterera mwathani kuoka mwathani nanse nyabura nda kuona ona nyabura Vision 2030 mwathani tuongerere witikio kana tiguo jamba wa makutano ma Sagana ni kuongererwo witikio na ni kwihoka mwathani ona gwitikia mwathani na kumwetagirira maundu-ini mari mothe tonie ka maundu maingi na manene na mahinya muno makiria na Ngai no twarahuriragira na gatoriukiria mwihoko na agatuhotanira ni ukuririkana ukithoma Johana 11 ona horo wa Lazaro no ririkane ginya ni arwarite na mari ndugu na Jesu agatumanirwo na akiri na mihango mingi mwathani Jesu. Lazaro agikua na aninete matuko kaburi-ini Jesu niguokire no makamwira ginya ni aranunga no Jesu akigarura maundu. Jesu agita Lazaro. Jesu akigarurira family yo muonere wayo wa mawiko ma Ngai muria Ngai ariukagia ginya maundu maitu maria makuite twamukaira twamwita na twamwitikia muno makiria rio hari ha gwitikia Ngai kuno teguthangania ni tondu Lazaro akiriuka. Lazaro agitura muoyo ringi ona akuite na akanunga na agaikara mbirira-ini ni ukurikana na Jesu muthenya wetatu akiriuka akiuma kuri aria akuo. Ngai une mwega na mutugi na muiguatha etekia Ngai biu mwetikie biu na iguo tingiarirwo ni wetikio era mwathani nyongerera wetikio mwathani ndeithia gugwetekia ndeithia gukwihoka tura wihoka Ngai mwathani mikuru yarika na irima cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya twika mutongoria na ndeithie gukwihoka ona kuri nduma na nigetha tuhote gutura wega na guikara wega arogwikira mwathani akinjikira thiini wa ritwa ria Ngai na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni. Rwimbo ruraria muno matuko marinitwo ni Sylvia na Basa all the way from Uganda ruretwo Elohimu ati ginya Lazaro akiriuka kuma kuri aria akuo. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Adonai El Shaddai, Jehovah Jireh
provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai El Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever will reign. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever will reign. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever will reign. Oh yes, etagwo Sylvia na Baasa tena mana titherũ nĩ ũhoro wa kũgomana na kĩhinga kĩimaga mwaki. Lazaro na kĩakĩriũkio kuma kũrĩ akuũ. Elohim we gũtũra na no gũtũra thamakaga na no gũtũra tũthamakagĩra. Mwĩhokei Ngai ũyũ, wĩtĩkie Ngai ũyũ, wĩhoke Mwathani biũ, ũmwĩhokage na kuongerera wĩtĩkio, agũteithie ũhote gũtoria na rĩu gwakinya hau nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe no tũmwĩtire nĩ mana ti itherũ tũmwĩte Nisi na nĩgetha tũtorie na tũtobore na mũtũrĩre wagĩre, kana tiguo mũndũ gwĩtwo Samikei na gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana, kanitha nĩ wa kũrikĩria, nĩgetha ndoka ngũhoere ngĩkũheaga kĩrathimo. Maria Vavaneto, Ireonia Mokweo Kilasiaku, Irima Kiamoria, Waheana Dorome, Ifuraemu Awetietine, Uwipare Konisi, Iveira Iroleako, Ivevendera Yotani Wakwa, Osia Kwasikiwa, Wena Wale Ulomono, Wena Enokodura Notani. Wamucenjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia, agwĩtire rĩtũ Jehova El Shaddai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa, thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũrũmotho, wena enokodura notani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo, augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa, thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũrũmotho, wena enokodura notani. Nĩ mana ti itherũ Mwathani Ngai, tũgũgooca na tũkwambararie na tũgũkumie, ona nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania ũrĩa wĩtĩkio ũrutaga wĩra na ũgeka maũndũ manene, na watwĩra twĩhoke Mwathani ũguo nĩguo tũkwenda, gĩtuongerere wĩtĩkio na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga makinyanagĩre. Rĩu Mwathani Ngai arĩa arwaru mahonia arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie, ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũtũrangĩre na ũtũgitĩre, ũtũhe tha cia rũgendo, ũtwarane na ithuĩ, ũgomane na mabataro maitũ, ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe,
ona wonekanire andu aku mwathani ririkana bururi witu rotongoria waguo ririkana meja wa bururi ririkana andu aku na maundu maria mothe mena mo mwathani Ngai nitukwerekereria moko-ini maku Ngai we murui bana wa kugegania mwathani we mutuhotaniri mututeithia na muturumbuya ona mutunyamaruri tuhotithie na nigetha maundu maria atwicuranagia tugeciria uhoro wamo na uria maria tungienda makinyanire muturire-ini uyu mari maitu mari maria twetainwo nao mari mari ona tuturanagia nao mwathani uromahikia riu giturwirire no tuonekanire tunyamarure turumbuye tutuge no tuhotanire ona rathime andu aku othe kuria guothe mari ona kanitha waku honokera mataonokete na manokete maturie kiono kanitha waku uhande wega na ndungata ciaku mwathani rathima inona riothe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire hamwe na macio na kimia iki na muture withu twerekereria na kuriwe na nigetha twane na ithuĩ na wikare na ithuĩ no thie na ithuĩ no twarane na ithuĩ no turanagie na ithuĩ no rwage bara citu ciothe na magerio no gatuhotanagira ona gatuiguaga thengio Ngai ugitikira guigua na gutuhingiria thiini wa ritwa ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho uga ameni uri haria hothe uri na mwathani arogwitika na aronjitika na riu hatiri undu ungi nigetha njoke tukuria murio hanini nigetha njoke guhe kirathimo na rikane guthikuria kwa Wingu download app ya Wingu eni na nigutuma kiugo Wingu kuri 20425 kana uthie haria Play Store kana App Store download app ya Wingu kana maundu maku mothe namo magirire angio turiga Wingu let's go yes na atiri undu ungi riu ari na aria ithe witu Ngai mwega na Ngai mutugi aromuririkana aromuonekanira na aromurumbuya ona kimia giki kimbere na muturire-ini wanyu na maundu manyu mothe ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio wi hinya na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani ona mwende ona ke muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru geikare nawe gitwarane nawe kuri utuko kuri muthenya wi wira-ini wi thukuru uri haria hothe uri guku bururi-ini na nja wa bururi kirathimo kiu ni giaku na njiarwa ciaku riu o nginya tene na tene amen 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 ndakena thie na mbere na gwitikia Ngai na wihokage mwathani na arokuonekanira jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire guigire gukwira shalom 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 amen Jeff Mugaithira ni eguka na nigetha mukorwo giguthomera mohoro ma Inoro miaraho na njira nguhi matha 8 na nigetha arikania namo nake Joy wa Macharia undu mwe na Jomo wa Nyathira nimerokorwo magiuka mitambo-ini ni undu wa kuihuria karibu sana Jomo asante sana ndungata kwero atia mimi niko fit tena sana karibu ina thayo muingi orokuga tu niguo weekend yako imekuwa namna gani imekuwa fit sana yes yep hata yangu imekuwa salama yes salama wa salmini oh yes na gakenera Ngai ndu ande twe niguo no me no tutwarithia wega ndakena gakuona ha horerete orite mburi ni guthikiriria kiugo gikirika niguo eni utwagiuka na ithui niguo twina joy niguo nigetha twiki atia nigetha tuihurie nginya muihurie ni inyue mui ndigiuga tu mui tuihurie mui no ngeria tu mui tuihurie eni tujaze nigetha cikihadaga muda wa thaa 10 niguo tutigire mwaro murugi tujugwa na iru mina kariba mokorino niguo ndio tuendelee kwa mtindo huo ciana nagira macako ni gweka atia niko ciana niko ihora
Siganagira Masaku ni kuiganira. Siganagira we. Siganagira Masaku ni kueranira nani wewe? Nini wewe? Wapi wewe? Ta bore hiyo cia mwathani nigetha ucenjie umenye ni atia. Atiri ruta. Ni. Thank you so much muturi wa mwirino ndo wakoro tutwarite wega muno makiria tha itu tha ici ni wega tobe tuthithe wa matha kana metha ya mohoro tobe twamero mohoro na njira nguhi ni Jeff Munga wa Waithira wona arikirire ni tugucokeria ni ndo ataverera yako ihuria ni muthenya wa Monday tariki ni 6 Oktoba mwaka wa 2025. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu nakae mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Makiria maibande 5,500 cikomete wabici-inĩ cia Huduma Center taũni-inĩ ya Thika. Na ibande icio makĩũrio macigĩre nĩguo mahote kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na rĩu tũgũthiĩ mwaka ũmwe nginyagia mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nigetha atũtarĩrie makiria. Geithĩka Ngigĩ mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa wabici cia Huduma Center taũni-inĩ ya Thika, na handĩ na abitha mũnene ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũgamĩrĩra wabici ĩno. Nĩtũkorwo tũkĩaranĩria nake tondũ ona kwĩna ibande nyingĩ mũno gũkũ cikomete gũkũ citarĩ ciroywo. No nyende ũnjĩre wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre nĩ ibande ta cigana ũguo ciĩ gũkũ na cikoretwo kwa ihinda rĩigana atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Wambui wa Wachira, na watha ici twĩna ibande 5,580 iria citagĩrĩtwo cia replacement.
na no turie andu moke moe ibande ciao nigetha cimateithie aria maroka kuoya njeru mundu ni akinya miaka 18 na mbeo ni rongerereka hinda-ini rira na mbeo ithiete o yongererekeire twanjiriirie kuheana ibande njeru mweri wa June na kumania June ni tuthire tuongererekeire June tukihe andu 50 na mweri ucio urathirire ni turahotire kuhe andu 300 ibande njeru. Mbeu njithi aingi ni maroria kana no mahote kuoera kura guku thiini wa Huduma Center. Ni turitio muno mbeu njithi makienda guka kuoera kura guku gwitu na ni turatwarithia mateta mau kuri anene itu na ni hari na mubango ucio wa kurehe mundu wa IEBC guku. Ni ngatho muno ni undu ihinda riaku ni ngukoretwo ndaraniria na amwe a mbeu njithi aria megukoretwo moka kuoya ibande guku no nyende tumathikiririe. Njukite gukuthika ni undu wa ku replace kibande thutha wa gukiiywo no ndikihoe a Kenya na ithuĩ mundu angi kibande nikio kindu gigwitwo siraha itu tondu mundu utari na siraha yake no ngithii bara-ini ndungihota gwika atia kuhit kiria guthiaga gwika kuguo no njuri nginya mbeu njithi mundu utari na kibande na ndirona haria ibande ni nyingi muno ni makiri maingi ma ibande itari njoe kuguo no ndihoe tu mbeu njithi aria maratuona turabatara gukorwo twina ibande ukaimwo ibande cianyu na nigetha twiyandikithie na tutue matua mega ta bururi. Kura ni irambiriria kuoyo ona ni ciambiriirie hihi we ni wibangite guthie kuoya kura ta mbeu njithi ni wihaririirie kuoya kura na nigetha gwakinyita itemi thurano-ini iria cigoka? Na nikio ndi guku tukite ku apply gibande giakwa ni undu wa maundu matiganite kuoya kura ndita mbeu njithi niguo twendereirie bururi kwi mbeu njithi tani mundu utari ready kuoya kura oe kura. Ni ngatho imwe kwa imwe kuma Huduma Center Thika njitagwo Moses Ngige. Ngatho cia mwanya Moses Ngige. Aikari itura ria Kawangware mwena wa Dagoretti guku muci wa Nairobi ni marutite mahitio utongoria wa thirikari ya kaunti ya Nairobi ni kwaga guthengia giko kiria giteagwo hakuhi na cikaro ciao na ni thina uria ukoretwo ukimacungirira kugumirwo ni mirimo kumana na mwaraho wa giko gia cioro kana sewage. Mwandiki Patrick Njoroge ni wori na ripoti iyo. Takataka ĩno nĩ yagĩrĩirwo mũno kahinda kega koguo nĩ moĩ arĩa mekĩte no tuge no kũhũthĩrĩria mateithagĩrĩria tondũ ti atĩ matiũĩ hau atĩ batiĩ gũikara hau tondũ haha nĩ residence no kũhũthĩrĩria mateithagĩrĩria. Nĩ makaya ma aikari a Kawangware magĩtetia ũgwati ũrĩa magũmĩire wa kwaraha kwa maĩ ma cioro hamwe na gĩko hakuhĩ na mĩciĩ yao. Marauga ona thengia ya gũkaĩra thirikari matigana kwamũkĩra ũteithio o wothe kuona mang'etheirwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nĩ tũmerĩte no arĩa maregucia mbera kinyanĩria tungata ũcio tũkĩra marore mũno mĩena ĩno ya cuĩ njĩra nĩ njĩrĩre kĩrĩa nĩ umagana rĩmwe goka gũbaraithwo maĩ njĩra nĩ ngĩrĩre macukuru. Maugĩte gĩko kĩu kĩeheretio thabarĩ ya mũthia ya wathani wa ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Mike Sonko. Oho nĩ matarĩirie atĩ kĩara kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩmatũngia mũnungo mũru. Ndaha takataka gũkorwo ti thĩna athiĩ kwa takataka mangĩtĩkĩra gũku hĩndĩ Sonko arehire thĩna mũno wakuirwo areke mathiĩ gũthakĩra mũbira hau ũguo na ici muge yeherio haha gũthiĩ kwa thiĩ handũ ĩngĩthiĩ gũtingĩonekana nĩ marute wĩra nĩ makuue takataka o mũthenya ihatwo yothe thire. Ĩndĩ nao aikari amwe maugĩte kĩara kĩu kĩrĩ na ũguni kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 100 arĩa marutaga wĩra wa kũngania indo na gũthiĩ gũciendia. Yandĩkĩte haha anake makĩria ma 100 anake acio aingĩ marĩ mĩitũ koguo mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa okire haha aingĩ nĩ magĩrĩ na bamĩrĩ mena ciana marathomithia ũguo ikaro kĩmenyaga wega mũno atĩ anake mangĩehera haha ũguo aingĩ mecokera wĩra wao wa mĩitũ. Rĩu maroria thirikari kũmehereria kĩara kĩu na kũmathondekera mĩtaro ya kũnina maĩ ma gĩko nĩguo gwĩthema na mogwati ma ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ no nyende matwehererie takataka ĩyo kũgĩe na drainage ĩno ya sewage makĩrore mũno mĩena ya sewage ĩyo takataka eherio hau ĩtwarwo kũndũ gũtarĩ na rĩu kwĩhe iria itwaragwo kũu Dandora kũrĩa gũtarĩ na residence kũu. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge.